Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwega tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera ona gũtũkinyia mahinda-inĩ maya Jehova Ngai na gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai na gũtũhe thayũ wa ngoro Jehova Ngai nĩtũragũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ kũrĩ aingĩ makwendaga kuona mũthenya ũyũ Jehova Ngai no matinawona ithuĩ tigwĩka twĩkĩte wega Mwathani ona tigũthera tũtherete mũno Jehova Ngai ĩrĩ no tha ciaku Ngai mwega nĩtũragũcokeria ngatho nĩtũrakwambararia nĩtũrakũnenehia mũthamaki mwega tukiuga gũtirĩ ũhana tawe mũthenya ũyũ Mwathani tũgĩũka kwaraha thĩinĩ wa metha yaku Jehova Ngai ona tũkĩambĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũrenda gũkũhoya Jehova Ngai atĩ ũngĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũngĩoka wanjanĩrĩrie na ithuĩ Jehova Ngai ũtuĩke gĩtagati gitũ Jehova Ngai ona ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ mũthamaki mwega tũrakũhoya Jehova Ngai ũndũ wothe ũrĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũndũ wothe ũrĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mani gĩtuĩke o kĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku reke magongona mothe marĩrutwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai matuĩke o ma kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai reke wothe no aume na kĩrathimo Jehova Ngai twaririkana atĩ kũrĩ mokire marĩ arwaru maki-expect atĩ nĩ magũkorwo makĩhona ndagĩkĩra marĩkorwo makiuma thĩinĩ wa kanitha Jehova Ngai nĩndakũhoya Mwathani atĩ ũngĩhingia kũringana na kwenda gwaku ũngĩmeka wega kũrĩ mokire makĩenda kuona breakthrough thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩtũgũkũhoya Jehova Ngai atĩ ũngĩtuĩka wa gwĩka ũguo ũngĩtuĩka wa kũmahe breakthrough ũtongoria wothe wa kanitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩndaũririkana Jehova Ngai na ndagũthaitha makĩria atĩ ũngĩũka gwa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtakũriganĩrwo nĩ Reverend witũ nĩtũramũhoera breakthrough tũkamũhoera ona gũtũrĩkania nĩgetha Mwathani agĩtũrĩithia eke kũringana na kwenda gwaku Ngai reke ũndũ wothe ũrĩkwo Mwathani tũkaũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai na atongoria othe Jehova Ngai tũkamaneana moko-inĩ maku tũgakũhoya Mwathani atĩ ũngĩmateithia matuĩke a gũgwĩtigĩra na kũmenya atĩ tiga nĩwe ona hau marĩ matingĩkorwo Jehova Ngai reke Jehova Ngai ũngĩ intervene thĩinĩ wa ũtongoria wothe nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe marekwo magakũgocithagia nĩtwahera mehia maitũ Mwathani marĩa tũtoĩ na marĩa tũĩ Jehova Ngai tũkĩririkana atĩ nĩwatũmire your son nĩgetha oke atũkwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgakũhoya Mwathani ũngĩtũrekera Mwathani tũteithie kũ realize atĩ tũtarĩ nawe we can go nowhere Jehova Ngai tũririkane tũteithie Mwathani nĩtwaririkana mũthenya ũyũ wa PCMF tũrakũhoya Jehova Ngai may you make it a success thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo reke ũndũ wothe Mwathani ũrĩkwo ũkorwo ũrĩ wa kũgocithia na rĩrĩa tũrĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ
tuonete success no tuli gucokeria ngatho thiini wa rĩtwa Jesu Kristo twahona tacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, no tũohere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ twagĩra na matũhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you. Unisikie unapozuru wengine, usinipi Tumahurira irohi rũngĩ rwega please. Tumahurira irohi. Jedwell. Nĩ guoko kwa Ngai. Kagũrũ. Kagũrũ nĩ guoko kwa Ngai. Twana geria na makaga gukinyanĩra no maya no
Thank you Jedwell. Tumuhore irohe please rwega. Thank you Jedwell. Thank you. Rĩu arũme othe tũkũrũgama harĩa mũndũ arĩ, every man harĩa mũndũ arĩ, tũkũina rwĩmbo number 272 new and 215 old. Ithuĩ twĩ haha mbere na ithuĩ tũke haha ũguo. Eric 272 anake ũkĩrai. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ moe matimũna mũtũya wanyu ũkĩrĩ wake guoya thiĩ na ũcamba twarĩtwo nĩ Jesũ na mũkahotana. Anake ũkĩrai mũgũrĩre uhe umainaie na mũtigaikare onyothe ũmĩrĩru ũkai mũteithanie ũitwo nĩ Shaitani na nĩ njamba nene. Nake ũkĩrai itayala ũke no ino ici ciana motige oyai ino ira ituleyo kwa Ngai ondole na taisha onani. Nake ũkĩrai tigai gũkaka Thank you. Tohorera yathuri rohe. Thank you very much. Praise team. Praise team. Raise the dead, reign majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great. You are great. Yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. Majesty, mighty God, everything written about you is great. You are great. You are great. You are great.
we lift our hearts to you. With pleasure in your heart, raise our voice to say, everything we turn about you is great. Can you worship you today? Give you all the praise as we lift our hearts to you. Pleasure in us, raise a voice to say, everything written about you is great. You are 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 great. Everything written about you is great. You are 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 great. Everything written about you is great. You are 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 great. Everything written about you is great. Tusimame. Rĩu ndĩraigua ũkũgoca kuma nda gamĩrigo thĩ. Rĩu ndĩraigua Okogoca kuma nda igamĩrigo thĩ. rĩu ndĩraigua niĩ Okogoca kuma nda gamĩrigo thĩ. rĩu ndĩraigua okogoca kuma nda igamĩrigo thĩ. Mũtumia ũyũ Ũiguaga atĩa kuma wa igamĩrigo thĩ. thayũ mũingĩ Ĩrĩ mũingĩ kuma nda igamĩrigo thĩ. atĩ mũthuri ũyũ Ũiguaga atĩa kuma wa igamĩrigo thĩ. thayũ mũingĩ Riri mũingĩ kuma nda igamĩrigo thĩ. atĩ tũiguaga kũgoca kuma twa igamĩrigo thĩ. Ũiguaga okogoca Oire kuma twa igamĩrigo thĩ. Wapisogwe na vigaje. Weka makofi. Jehova Mwathani kumwakabereria. Ure watiganĩria ndungata ciaku Nĩmagitagĩra ndoto imwe. mana ũgocira gũcokerera Ũgocira gũcokerera. rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mana ũgocira gũcokerera. Atene menyete, ĩno ndĩ mũgeni.
Father's Day. Atumia nĩ marerana. Aya, watoto waje, tusonge upande huu. Watoto waje. Na wangikorwo ni uĩ we ni ukoragwo ri ithe wa ciana ciaku na ithe atari ho, wiringe na haha wire Happy Father's Day. Yeah. You tap yourself on the back and be Happy Father's Day to me. Etiguo. Eni na wathuri aria tweho twiki uguo tuge Happy
afanye tangazo la mwisho na ili tuweze kuendelea. Mwathani agocwo Ngai akumio muhonoku Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa njitagwo Lea Mugure wa Gitonga na ningenagira mwathani tondu ni anjitire ndirathoma maritwa maria mararutirwo wira umuthi na nguthoma na ihenya aria marekwo commissioning kuma Karatina twina Jackson Degwa, Samuel Gitonga, Charles Maina Ndirango, George Kimiti Gicuki, Newton Njogu Mwai, Eric Robert Mathenge na Moffat Ngari. Kuma Ragati, James Mureithi Kamuro, James Mwangi Gakunga, Peter Muriuki Njero, Duncan Mucina Gacuri, James Mwangi Gicohi, Nicholas Ngari Kagombe na Joseph Mburu Githu Keruthu, James Ngari, Samuel Mureithi, John Dumia, George Murage wa Njohi, Martin Gacoka, Charles Gatimu Mwai, Samuel Kariuki, Charles Getahi, Charles Dorori, Charles Gathekia, Vaxwea Waithaka, David Wambugu, Maxwell Kangaro, Samuel Nganga Kigo, Martin Kagiri Thangari, Kingori Jajo, Stanley Macharia, Evans Kihara na Robert Nyaga. Kuma Ragati twina Julius Gakuru Keniaru, John Kanyuto Wero, Peter Wero Modia, Peter Guadaro wa Njohi, Samuel Githaiga Kafiro, Duncan Mathenge wa Fira, Moses Mwangi Mugo, Godfrey Maina Njogu, Robert Kairo Getui, William Wamae Kenyua, Peter Njogu Jure, Stephen Maina Kifira, Samuel Mukiri Kamuto, Patrick Muhia Kenyua, Daniel Mwangi Muraguri, Samuel Gateia Mashira, Peter Mwangi Mushemi. Kuma Nazareth twina John Mwanzia Kironzi, Anthony Eriti, Alex Wahome, Jefferson Mutwiri David. Twina Burgess Only, William Wambugu, Robinson Maina, Kenneth Mwai na James Mwai. Twina Young PSMF kuma Karatina, Joseph Ndirango Mwangi, Charles wa Njohi, Dennis Mwangi Moita, Nod Kelvin Maina, Paul Njogu, Evans Waishiga, Maina Muthuri, Bernard Mwangi na Wilson Marwa. Ragati tuna Jackson Macharia Maina, Christopher Kenyajui Dotoro, Samuel Gure Muhia, John Mwangi Kahutho, Boniface Muthe Karito, Charles Wahome Ndirango, Samuel Waithaka Maina, Christopher Munene Murakaru, Charles Gatimu Mwai, Lewis Njoroge Mwaura, John Kagiri Mukinyu, David Mushoki Muthoni na Job Muhoro Mwangi. Acio nio mari listi-ini. Ngai arathime amarathime tugithie na mbere na igongona riri. Mwathani agocwo Ngai aheo goci ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Muche. Yesu ni mwathi na ni muhonokia wakwa. Ngoya mweke o ndimunyite ogeni ni othe mokire thiini wa nyumba ya Ngai, muigue ni munyititwo ogeni na muigue mwihara mwagiriire tugithie na mbere na service ino. Angikorwo ni urigainie na a father or a father to be,
Mũgeithie no mwĩre Happy Father's Day. Ngonyita ageni othe arĩa matũgeneire kũmoria maigua nĩ manyitĩtwo ageni thĩinĩ wa service ĩno na tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. O hau nĩ ngũnyita ageni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ onao maigue nĩ manyitĩtwo ageni thĩinĩ wa service ĩno. Nĩ welcome our parish minister nake Reverend Wilson Maina na aigue karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩa Ngai as he minister unto us. Ngai to appreciate mũtungatĩri witũ. Nĩ ngũnyita ageni group on duty PCMF mũthenya wa ũmũthĩ wa commissioning maigua nao nĩ magĩrĩire magĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũhorera PCMF rũĩ arĩa magatũtongoria next Sunday nĩ Shalom District Fellowships citũ nacio igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema nao magacemania kwa Gladys Muchoki aikaraga gũkuhĩ na gwa Chifo thaa 11. Na Jordan nĩ kwa Mr. and Mrs. Lawrence Karoba magacemania thaa 11. Baraka nĩ kwa Mĩrĩ wa Maĩ thaa 11. Peniel nĩ gwa Pori Macharia kara kwa Mbarĩ ya Mwea 4:45 p.m. Shunem nĩ marerwo magathiĩ mathiko mũthenya wa Thursday, koguo mũthenya wa Friday matigakorwo na mahoya ma district, magathiĩ mathiko o kũrĩa Gatung'ang'a. Tumaini District magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem nĩ kwa Edith Ngĩma Macharia aikaraga gĩa Cairo opposite First Mukima Building thaa 11. Matangatho macio mangĩ kuma PCA Karatina Academy maratũmenyithia atĩ mena vacancy ya mũndũ ũmwe wa kũruga na mũndũ ũmwe wa gũtheria compound. Nĩ ũrorio angĩkorwo na qualification icio na angĩkorwo no wende kuoya mweke ũcio qualification ihana ta ũũ: be a Kenyan citizen, be born again Christian, good communication skills, hard working, and you are able to work with minimal supervision. Ukerwo andĩke marũa na CV yaku ĩkinyĩre wabici on or before mweri 19 June 2024. Ukacoka ukerwo atĩ arĩa magũshortlistwo no magetwo nĩ ũndũ wa interviews. Marũa maku address to the BOM chairman, PO Box 982 Karatina. District ya Tumaini na district ya Jerusalem nĩ marorio matithie thutha wa service ĩno macemani harĩa parking. Death announcement twĩna kĩhato kĩmũmenyithia kũhurũka gwa Peter Maina Mũrĩithi, mũriũ wa Rachel Wambui Mũrĩithi wa kuma district ya Shunem. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere mũthenya kũrĩa mũciĩ kwao opposite Marigiti Gate, na mahoya ma ũmũthĩ mekwambĩrĩria thaa 9. No mahoya macio mangĩ ma kuma Monday to Wednesday marĩambagĩrĩria thaa 10:30. Mathiko magakorwo mũthenya wa Thursday kwao mũciĩ Gĩchagi Gatung'ang'a. Ngai amũrathime na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. God bless you. Mwathani agocwo. Angĩkorwo ndũthomaga PCA Karatina ta rũgama. Angĩkorwo ndũthomaga PCA Karatina rũgama. Kama wewe si mshirika wa PCA Karatina, sio parish Karatina Church, kama wewe husomi Karatina Church, simama. Andũ a Karatina tũhũrĩre andũ acio he. Haya.
Aria tutathomaga Karatina Parish tuikare aria Karatina Parish tuikare thi tutige andu anja ya parish marugamite. Aya, tumahurire ruhi othe. Karibuni sana. Tuina elders maumete nja ya Karatina Parish na matana rugama elders a Karatina Church, tusimame. Karatina Church elders, hao ni elders wa hili kanisa, tuwapigie makofi. Elders Aragati, elders wa Aragati wasimame. Elders wa Aragati, asanteni. Elders a Nazareth, ahuriro rohe. Elders a Karura, Karula elders, mahuriro rohe. Nazareth na Siloam naona kama hatuna elder. Siloam. Tumahuriro rohe ina absentia. Na elder aheo gite. Elder akuje mahali anafaa kukaa pamoja na elders wenzake. Muka haha mwena elders ari age. Againwe gukurathima. The visiting elders kujeni mnisalimie kutoka nje ya parokia. Elders akumaje hapa arisho kaimogeithia. Kahindo kayolire. Geithania. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Martin Muhiu wa Gitonga na muthenya wa mothe ni honokete. Ngoragwo kanitha wa Nairobi West Parish South B Congregation na wamenituma na salamu. Mmezipokea? Haya, asanteni sana. Mwathani amurathime na mweke wega. Santi. Nĩariganĩrwo nĩ kuga athomagira Sunday school gũkũ. That is the son of our session clerk. And Mr. Gitonga nimemwona mahali. That is their son. Si ni mtoto wetu? Kahindo nioneka kuri arĩire. Nĩtũkũmũgeithia oneka. Tukwenda kũgĩa na igongona rĩrĩa rĩtũrehete gũkũ rĩa commissioning ya PCMF. Na kuona atĩ kanitha nĩ wonire atĩ Ngai nĩ ahete arũme iheo mĩthemba mĩingĩ na atĩ aingĩ ao nĩ meheanĩte kũhũthĩra iheo icio gũtungatĩra Ngai. Kanitha nĩ wathondekire ngwatanĩro ya arũme nĩyo twĩtaga njama nĩgetha arũme mahote gũcokanagĩrĩra na gũkũranĩra kĩroho, kĩmũikarĩre, kĩwonjoria na ningĩ magĩage na mĩbango ya maũtungata maingĩ ona gũtambia ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo. Nĩgetha mũndũ mũrũme atuĩke mũkinyanĩru thĩinĩ wa kĩama kĩa PCMF nĩ agĩrĩire nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa marũngo maya. Rĩa mbere rĩtagwo kwamũkĩrwo kana admission. Thĩinĩ wa irũngo rĩrĩ rĩa mbere arũme arĩa mamũkagĩrwo nĩ maheagwo kandi ya ũmemba nĩyo PCMF membership card hamwe na katiba ya PCMF nĩyo constitution. Irũngo rĩa kerĩ nĩ kwamũrwo kana dedication. Thĩinĩ wa irũngo rĩrĩ rĩa kerĩ amemba a njama nĩ maheagwo baji ĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ monanĩtie wĩrutĩri thĩinĩ wa ũtungata ona kĩoneki kĩa njama nĩyo dedication. Irũngo rĩa gatatũ nĩ gũtũmwo kana commissioning. Thĩinĩ wa irũngo rĩrĩ rĩa gatatũ arũme arĩa monanĩtie wĩkindĩru na wĩrutĩri na ningĩ nĩ full members a kanitha nĩ mamũkagĩra uniform ya PCMF ĩrĩa ĩkoragwo na tai na igoti. Amemba ethĩ arĩa tugaga young PCMF wa PCMF nĩ maheagwo igoti rĩa mwanya arĩrĩo half coat. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte nĩ ũndũ wa magongona maya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra arũme ona kũmamũra ona kũmatũma. Na rĩu ũtungata igongona rĩa mbere rĩa tũgũkorwo narĩo nĩ kwamũkĩra arũme thĩinĩ wa ũtungata kũringana na irũngo rĩrĩ rĩa mbere. Koguo nĩ ngũhoya arũme arĩa othe maraheo cards moke kujeni na magĩũka Elder Kahĩ ndoke ageithie kanitha. Wanaume wenye wanapewa kadi si wanajijua? Morris jitira athuri acio. Bwana Yesu asifiwe.
Njĩtagwo Charles Kahindo wa Irungu. Kristo nĩ akenetie ngoro yakwa na akamihe kĩĩrĩgĩrĩro. Tũratungata Karindudu Parish na ngĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mse, nĩ tondũ nĩ araheo igoti. Etagwo Mũcina aikaire harĩa ũguo. Nĩ yothe arĩa maraheo magoti nĩ wase. Haisha haha igũrũ, kai haha igũrũ. Mpange laini kama mbili. Kiugo kĩa Ngai kiugaga maya nĩmo mawĩko ma Ngai na nĩ mathaka maitho-inĩ maitũ. Kana atĩ andũ? Endwa akwa na arutithania wĩra hamwe na Mwathani, mũtũmwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma egũtũririkania atĩrĩrĩ: rutai wĩra na kĩo mũtungatĩre Mwathani na ngoro yothe. Inyuĩ mũkĩte haha mbere ya Ngai ona mbere ya kanitha nĩgetha mwamũkĩrwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa njama. Nĩ kwagĩrĩire mũmenye motungata mamwe ma njama ĩno: kũhoyaga mahinda mothe, gũthoma ibuku rĩa Ngai o mũthenya, gũthiaga nyũmba ya Ngai, gũthiaga mĩcemanio ya njama, kũgeragia na kĩo gũtuĩka arutwo a Mwathani mahinda mothe, kũruta wĩra na moko maku na gũtuĩka mũramati mwega, gwathĩkagĩra matua ma njama, kũgwatanĩra na arĩa angĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩkorwo morotetwo ta kĩoneki kĩa njama. Arata akwa, itanamũtonyia thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya PCMF, nĩ mbataire nĩ kũmũria ciũria iria ndue nĩ kanitha, na inyuĩ ngũmũria mbere ya Ngai na kanitha wake, na mũnjokerie nama. Elders mũndorere ũrĩa ũkuga ca. Na by the way, handũ ha gũtinda ũkĩrorwo woigua nĩ carĩ, ũguo icembia kahoro ũthiĩ ũikare thĩ na maisha inaendelea, si ndio? Tusifanye maisha ngumu. Ukisikia huwezani unaketi tu. Were ni ũkumbũra atĩ nĩwe wĩyendeire gũtonya ngwatanĩro-inĩ ĩno ya arũme? Akorwo nĩguo koiga ĩĩ nĩguo. Were ũrĩ mũmemba wa kanitha ũyũ wa PCA rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte ũrutani waguo atĩ nĩ ũringaine na kiugo kĩa Ngai, na ũkoimbũra atĩ nĩ ũrĩrũmagĩrĩra wĩtĩkio na mĩtugo na mwathanĩre waguo? Ũrurumĩrie hanini, ĩĩ nĩguo. Were watonya ngwatanĩro-inĩ rĩ, nĩ ũrĩrũmagĩrĩra mĩũmbĩre ya njama, na atĩ maũndũ-inĩ maku mothe nĩ ũrĩmathaga ũiguano wayo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai? Were nĩ ũkuga nama atĩ nĩ ũgũtuĩka mũrũmĩrĩri wa Jesu Kristo maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha andũ arĩa angĩ makuona merirĩrie kũrũmĩrĩra Jesu kũna? Rĩu no ũtue itua rĩrĩ, na tondũ nĩ warĩtua, nĩ ngũhoya mũnengerwo kandi cianyu, manengere cards moja moja, mũndũ nĩ aneo just randomly. Nĩ mũgũcoka mũcicokie, just give them randomly. Nĩ megũcoka macicokie. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ningĩhoka rĩtwa rĩngĩ. Cards. Kadi ti katiba, kadi. Ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ ndogo. Patia hawa hawana kadi.
gwati mahida madumanene oyokaga ngoga yake riria ngucagio nĩ ũru oyaga Jesu wane teihigaine ende hande teihigaine kondo kungi kwĩũgwati kondo kungi. Nĩngũhoya tũnyite kandi icio na guoko kwa ũrĩo, o mũndũ amenyite na guoko gwake kwa ũrĩo na amĩoe igũrũ ũguo. Nĩ mũgũcokera ciugo ici thutha wakwa. Niĩ rĩ, nĩ inyuĩ na muge na hinya mani. Niĩ rĩ, na gĩtĩo kĩnene nĩ ndatua itua rĩa gũtuĩka mũmemba wa njama, nũmagĩrĩre mawatho na mĩũmbĩre ĩrĩa ĩtongoragia njama, o ĩrĩa ndĩramenya wega. Ningĩ nĩ ndetĩkĩra gũtigana na maũndũ mothe marĩa moru na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mega marĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gũtũma ngenie Ngai. Thank you. Nĩ tiga mũndũ ũngĩkorwo agĩturwo nĩ maru, ngũhoya mũturie maru, na tondũ mĩgeka itũ ndĩngĩigana, arĩa mena kũmahũrĩra nguo mena bahati, ũrĩa ũtarĩ nĩ egwĩ-sort athiĩ mũciĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa maru ndagaturie maru, tondũ tũtikũmuoya na mbũri. Kanitha tũrũgame. Mwathani Ngai, ikũrũkia roho waku mũtheru kũrĩ ndungata ici ciaku, ici ciamũkĩrwo thĩinĩ wa njama ya parish ĩno ya Karatina, nĩgetha ũthamakagĩre ngoro ciao na ũmatongoragie magĩgũtungatĩra we Ngai, magĩtungata mĩciĩ yao ona kanitha ona njama-inĩ marĩ na wĩrutĩri na wĩhokeku. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tusimame kanisa, tuketi. Akinita nitaiti. DCMF tusimame. Nitaitika. Akinita nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩria wega wake. Mwathani aromũtira gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ rĩu ningĩ tene ona tene. Rĩu inyuĩ nĩ mwandĩkithio mũrĩ a member PCMF, na tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kandi yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake, mũnengere chairman kandi icio nĩ egũcicort mena secretary, tũmahũrĩre rũhĩ rũu magĩthiĩ magĩikaraga thĩ. Heo kandi icio ciao wega, na nĩ wega merwo mũndũ aneane kabica. Rĩu icio nĩ cianyu. Ihinda rĩrĩ tũkwenda kũhe athuri kũingĩra thĩinĩ wa igongona rĩa kerĩ, na rĩrĩo rĩa kwamũrwo kana rĩa kũheo baji. Acio nĩ mandĩkithio, thutha wa kahinda kanini nĩ marĩcoka haha nĩgetha mamũrwo, na rĩu tũrenda gwĩta arũme arĩa mekwamũrwo moke marũgame haha mbere-inĩ ya kanitha ona mbere ya Ngai. Watu wa badge, watu wa kupewa badge wakaribie. Jua the list is long, we may not be able to read it again.
maretwa nĩ maiguĩkire mũndũ ũkũheagwo baji andũ arĩa maraheo baji moke tusonge huku ndio laini ikuwe mzuri ukakuhĩrĩria haha mbere nĩgetha acio angĩ mone handũ ukaifio haha tigai wanda kuhĩrĩria na hatiga guaya athuri mũrĩega ĩni mũthenya ithe ti mũthaka ũyũ tũhũrĩre Ngai rũhĩ atumia mũtirĩ ngemi yakahĩ yugagwo ĩmwe atumia ngemi cia kahĩ icio nĩ ithatũ aya nĩ ũguo nĩ ithano na mawe ũkarega kuga ngemi Ngai atwĩkĩte wega ũũ Ngai arokũiguĩra tha na gũteithia kana nĩtũkugĩra atai ariũ a ithe witũ kũringana na mawatho marĩa magwĩtĩkĩra gũtuĩka mũmemba wa njama ya arũme a kanitha ũyũ o mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra ihinda atanacoka kũheo baji arĩ rũri rwa njama inyuĩ nĩ mũtungatĩte kwa ihinda na mũkeyonania o mũndũ atĩ mũrĩ andũ mangĩhokerwo kũgitĩra rũri rwa kĩama na mũgatua atĩ mũtingĩconokera wĩra wa kũgitĩra muoroto wa njama kũndũ o guothe mahinda-inĩ me mothe rekei rĩu tũmũrie ciũria iria iringaine na wĩra ũcio ona inyuĩ tũkuga ũguo akorwo nĩguo ũkoiga ĩĩ nĩguo Ngai arotuĩka mũndeithia tũkauga atĩa ĩĩ nĩguo Ngai arotuĩka mũndeithia ĩĩ nĩguo akorwo tiguo rĩ wĩcembia kahora ũthiĩ wĩikare thĩ ona kaba wĩtue nĩ thimũ yahũrwo ume tiguo nĩgetha tũtikoe mwĩhĩtwa ũtaramaanisha ũguo thĩinĩ waguo werĩ ũgĩtĩkĩra baji ĩno nĩ ũkuga nama atĩ nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra mĩoroto ya njama na kwĩyendera ũgĩtigagĩra Ngai na gũtũra oro ũguo nĩguo ũgucĩrĩrie angĩ mamenye na mende Mwathani Jesu Kristo werĩ nĩ ũkuga nama atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩkĩraga baji ĩno nĩ ũrĩonanagia atĩ ũrĩ mũnjama mwĩhokeku wagĩrĩirwo nĩ gũikaraga wega hingo ciothe Mwathani ũrĩa ũmwĩtĩte mũtuĩke arutithania wĩra hamwe nake arokenio nĩ inyuĩ aromũgitagĩra aromũheaga hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo mwehĩta agũtuĩka a mbũtũ ĩno ya kanitha wa PCA nĩ ngũhoya o mũndũ anengerwo baji yake o mũndũ anengerwo baji yake o mtu apewe baji yake o mtu apewe baji yake aishike na mkono wa kuume ama mkono wa kulia o mũndũ aheo baji yake amenyite na guoko kwa ũrĩo Darĩkia gũkinya mũcicio wa igũrũ Shaitani agacoka gũthĩnia rĩngĩ afanya kahĩmbĩria na moko merĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ na baji
Kwe mundu utari na baji. Aya ni uguo tukuhura mbica baadaye. Hura mbica baadaye reke ituhoe. Tuoe baji yo iguru na guoko kwa urio, umioe iguru uguo na guoko kwa urio. Ngai ithe witũ twakunengera baji ici uciamũranie na mawĩra marĩa mangĩ mothe. Twahoya atĩ ici ituĩke matharaita ma kũhunjagia ũhoro waku mwega kũrĩ arĩa othe marĩciĩkĩraga na arĩa othe marĩcionaga ciĩkĩrĩtwo. Twahoya atĩ o ũmwe wa aya me haha atuĩke kĩonereria kĩega kĩa mũthigari wa mbũtũ ya Kristo wĩheanĩte gũgũtungatĩra na mwĩrĩ, taranda na ũtonga wake. Tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ũmamũrĩte na tũkamamũkĩra na makamũkĩra hinya wa Roho waku Mũtheru. Twakĩmaneana kũrĩ we tũkĩamũra baji ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe tene ona tene. Amen. Rĩu ngũhoya tũthondeke raini igĩrĩ njega. Raini igĩrĩ njega. Angĩkorwo mũtumia wa mũthuri waku e haha, ngũhoya ũke ũrũgame thutha wake. Tũthondeke raini njega nĩgetha hagĩe mũndũ ũkũrũgama thutha. Tũthondeke space ona akorwo nĩ raini ithatũ. Angĩkorwo mũthuri waku e haha, ũka. Angĩkorwo mũthuri waku e haha, ũka. Mũtumia, angĩkorwo mũthuri waku e haha, ũka. Ngai. Nĩguo ya muma naguo. Angĩkorwo mwana waku e haha na mũtumia wake ndanoka, ũka. Angĩkorwo mentor, nĩ ũrĩ na mentor. Mentor, mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ this is my disciple who is here. Tathi ũrũgame thutha wake akorwo ndarĩ na mũndũ ũrũgamĩte thutha wake. Aya elders, angĩkorwo hena member wa district yaku ũtarĩ mũndũ mũrũgamĩrĩire, thi ũrũgame thutha wake. Elders, angĩkorwo he mũndũ wa district yaku ũtarĩ na mũndũ ũrũgamĩte thutha wake, rũgama thutha wake. So we have your spouse, your parent, your mentor or your elder arũgamĩte thutha waku. Elder Gari aretha elder ũmwe wa Ragati. Ũretha ũrĩkũ? SK kana Gĩcerũ? Etagwo Gĩcerũ mwerũ. He mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũrũgamĩte thutha wake? Kama hakuna mtu amesimama mbele yako uniambie. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũrũgame? He mũndũ ũretwo haha, ũreta ũ? Mami wao. Etagwo ũ mami wanyu? Nyina Nyagũthiĩ nĩ ũretwo? Rĩu nĩ haha niĩ ndĩmoe Eroda. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũrũgamĩte thutha wake? Nyina Nyagũthiĩ ũkĩo kahora. Kahora. Kahora mami. Karĩ indo. Tiguo Gĩkũyũ kĩaugire. Rora, ũthiũ harĩa he mũrũguo. Ndenda mũgarũrũke mũrorane. Mũgarũrũke mũrorane. Baji ĩyo kũnyitĩte na guoko nengera mũndũ ũcio ũngĩ. Guoko kwa ũmotho. Ũmotho nĩ left. Wĩkĩre baji ĩyo guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Na ndũkamũthece tondũ nĩ mbini. Mũndũ agũtheca uge hui. Tũgũkũgitĩra. Praise, tupewe wimbo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Up the mountains, down the valleys. Up the mountains, down the valleys. Up the mountain, down the valleys. No turning back, no turning Wale kia back. kumwekera umugarure. Nako turoiga no turning back. Mo turn back. Arĩkia gwĩkĩra mbanji agarũrwo na wĩikare o thutha wake. Then we make space, laini icio ikorwo ciĩ njega. Nĩtũkũhũra na mbica baadaye. Laini icio itigwo cirĩ o njega. We make space. Tũthondeke space tondũ ndĩrenda andũ arĩa mekĩrwo mbanji nĩ megũturia maru na sponsors ao megũtigwo marũgamĩte o thutha wao. So tũthondeke space wega. Ukai mbere biũ inyuĩ mwe mbere biũ mũturie maru rũbaũ-inĩ rũrũ rwa mbere. Sponsors anyu moke marũgame thutha wanyu. Inyuĩ mũraturia maru thutha mũcoka coka. Karibia kabisa, mkaribia, ndio nyuma yako kuna mtu amepiga magoti. Haya. Acio angĩ mũkoke mbere thutha waya nĩgetha angĩ maturie maru thutha wanyu. Arĩa marohwo mbanji nĩo maraturia maru, we mũrũgamĩrĩire ndũgaturie maru. Kanitha nĩ ngũhoya tũrũgame nĩgetha tũhoe. Ngai, o we Ngai wa maithe maitũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ a ithe witũ aya maiguĩte na magetĩkia mwĩto waku wa kũruta wĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya arũme a kanitha wa PCA. Ithuĩ nĩ twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmekĩrage hinya rĩrĩa mangĩtithia, ũmongerere wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa mangĩkinya na kũrĩa marĩkoragwo, ona ningĩ ũmaihũragie na wega waku, ũmahingũre tũnua na ũmahe ciugo iria njagĩrĩru kũrĩa guothe marĩthiaga, ona kũrĩa arĩa othe marĩrutithanagia wĩra nao, na thĩinĩ wa ũtungata ũyũ makĩruta wĩra na moko mao, ona rĩo ũmongagĩrĩre hinya. Rathima mĩciĩ yao nĩgetha othe marutithanagie wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ waku, na ningĩ ũmahũthagĩre na makahũthĩra iheo ciao nĩgetha mathereme, makũre wĩtĩkio-inĩ, ona mathiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Mahumbe nguo cia ũtoria thĩinĩ wa Jesu Kristo, na ũtungata ũyũ waku thĩinĩ wa kanitha waku hamwe nao ũmarutithagia wĩra. Reke magũtungatagĩre, makagocithia rĩtwa rĩaku, o we Ngai wa tene na tene. Ũrokĩoneka ũkĩmatua matharaita me bata nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twakĩhoya ũmaikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩgĩe nao. Arĩa marothoma wega, arĩa marĩ mawĩra-inĩ marotherema, mĩciĩ yao ĩrorathimwo, nacio ngoro ciao iroikara cirĩ ng'ima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha ithuothe tuge amen. Mtasimama sasa, sisi tunaweza keti kanisa. Ugeukie your sponsor, ugeukie your spouse, ugeukie your elder, umsalimie. Na angĩkorwo nĩ mũthuri waku ndũkĩmũhũre hagi. Angĩkorwo nĩ mũthuri waku ithe ndũgũkĩmũhagi wega. Ĩni na rĩu ũkĩmwĩre thengio. Thank you. Rĩu no tũikare thĩ. Mothe mũreke tũine anthem arĩ ithuĩ. Mothe mũtũrekererie tũine anthem. Ithe tigwa? Rĩu tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhe arũme tai. Aya nĩ arĩa marĩ full members a kanitha na nĩ marũmĩrĩire kĩama kĩa JAMA. Nĩ ngũhoya moke. Nĩ moke nĩ marehwo haha. Wakuje. Kujeni. Wale wadualume wamelumilela modore mũndũ wabie kũruta no ikare nayo njogu ndũkambe kũruta tũgũkũruta hĩndĩ ya kinya arairaini haha njega
Muthe kwerwo atia no tware raini igiri kana emwe kungihotekeka. We are 15, I think so, or 16. Kwi mundu utari haha he mundu ureta na kuri itarona mena baji Jogu Morris athuria kuri itarona mena baji ni manengerwo baji ici mekire ni mekuriha ni ndamakobithia mundu utari baji iriganire mucie ekire ni mekuriha iyo ni akwikira iyo ndugekirwo ni mundu ngera muthe baji tondu ari nayo agite aba wikire akorwo yaku haria ni ugucoka wikire no tha ici akorwo igoti-ini ni turirutana twikire wega ya gukomba ucokie guoko kwa left mwena wa motho. Jack kwero atia no amenye yo ndubati no mundu nwekirwo ni murio no ahinga wega sawa sawa. He mundu utari na baji muthe iko yaku ndira ndamiona mzee sawa gutire mundu utari haya. Inyue muingi wa kanitha uyu ario na aria ithe witu riri nirio irungo ria kwamura na gutonyia aria mahingitie matuo maria magiriire ma kanitha nigetha matuo a jama ya kanitha uyu niyo itagwo Presbyterian Church Men's Fellowship kana PCMF. Nituguthie na mbere na gwikira arume aya matharaita ma jama iyo. Na inyue endwa akwa mugitonya thiini wa mbutu ino ya Mwathani ririkanai ciugo cia mutumwo Paulo akira Timotheo itikirai kunyaririranĩrio na inyue ta uria muthigari mwagiriru wa Kristo Jesu. Riu gutire muthigari uthiite ita witikagira kurigicwo ni mabata maria manduire ndetikagira nigetha akenagire wira uria umwandikite atuike mundu wa ita kuna na nigetha tuhote gutungatira Ngai ri family yaku kana nyumba yaku no nginya ikare iri kiga kia bata wira-ini uria urirutaga na uria urumagirira kwoguo igakoragwo ikiga kia bata ona muthenya uyu wa umuthi. Wathani arogocwo. Na riu ni mwagiriirwo mwe mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wake gucokia ciugo ici ngumuria akorwo niguo ukuga niguo akorwo tiguo uria tukugite ugacekeha kahoro geka atia gaikara thi. Na riu ningukuria atiriri weri ni ugwikira hinya mihitwo iria wehitire ugitonyo thiini wa jama ino ya PCMF. Weri ni ugutuika kionereria kiega kuri aria angi ukigeria na njira ciothe gutheremia kanitha na uthamaki wa Mwathani Jesu Kristo. Weri ukiamukira mihitwa ino ri ni ukwihoka hinya wa Ngai ukimenyaga ati riria Jesu Kristo agacoka na riri wake ni ukorio urugamie utungata waku mbere yake. Niguhoya family members andu aya moke andu a family andu aya aria mangikorwo me hakuhi moke andu a nyumba yao aria mangikorwo me haha moke. Elda Kahindo riu uka muthe ciono muthe ndiugeteire muno kuona muthe mundu andu a nyumba yake meho
moke marugame thutha wake mutigagĩũke mũrĩ mũhĩrĩga mũingĩ ningĩ. Abai mutige kumane nguo citikabe gũkuo ndatunya Elda Jaga nguo. Mũndũ ũtarĩ na andũ a gwake auge, mũndũ ũtarona andũ a gwake oe guoko igũrũ kana kwao. Andũ a family thikĩrĩriai, ndenda kũmwĩhĩtithia family members. Family members nĩ inyuĩ ndĩrenda kwĩhĩtithia nĩ ũndũ wa athuri aya, na koguo mũthikĩrĩrie ciũria iria ngũmũria. Tũgoti nĩ twambe tũtiganwo na tuo, tũtirĩ tũrakinya gwĩkĩra, tũrĩ o kũraihu. Ciũria ici ndĩrenda kũmũria hamwe ta family, na akorwo nĩguo mũkuga ĩĩ nĩguo Ngai arotuĩka mũtũteithia. Tũkuga atĩa? Ĩĩ nĩguo Ngai arotuĩka mũtũteithia. Werĩ, hamwe na nyũmba yaku rĩ, nĩ mũrĩgeragia kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ na mwanake ũyũ maũndũ-inĩ mothe ma wĩtĩkio na mawĩra make ma mũciĩ ona ma bũrũri? Kende mũrie rĩngĩ. Werĩ, mũtumia, hamwe na ciana ciaku na inyuĩ andũ a family inyuothe mwĩ haha, nĩ mũrĩgeragia kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ maũndũ-inĩ mothe ma wĩtĩkio na mawĩra make ma mũciĩ ona ma bũrũri-inĩ? Rĩu nĩ ngũhoya tũrũgamĩte ũguo, inyuĩ athuri aya nĩ ngũhoya muge ũũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbũtũ ya Ngai, athuri arĩa marekĩrwo baji. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbũtũ ya Ngai. Athuri arĩa mũraheo tai. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbũtũ ya Ngai. Thigari ciaragia ũguo andũ aitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbũtũ ya Ngai. We ndũroiga njake. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbũtũ ya Ngai, ũrĩa Mũrungu mwene hinya wothe, ũrĩa Mũrungu mwene hinya wothe, tũhe matharaita mothe ma Ngai, tũhe matharaita mothe maku Ngai, nĩgetha tũhotage gwĩtiria mĩtego na mbara cia mũcukani. Tũhe matharaita maku Ngai. Aya, rĩu nĩ manengerwo matharaita, andũ manengerwo tai ciao na magoti. Nĩ njohwo mathaita ngarũe mbara, narũa ndahota nĩngaheo taji. Abai mũnyite, mũtigekĩre na mũtikarute nguo na ĩmwe. Ndĩ wa ngerewani atĩ nĩ njohwo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndahota nĩngaheo. Ta nĩ space, ta nĩtũgĩe na spacing. Ona mũndũ anyite tai yake na igoti rĩake, tai yake na igoti rĩake anyite na guoko. Nĩ njohwo mathaita ngarũa ndahota nĩngaheo taji. Mũndũ anyite igoti rĩake, tai yake. Usikabe kuruta. Kaa nayo. Tusikize, hebu
Hebu tusikizane tafadhali. Maina wage tomu tusikizane. Modo anegerwo tai yake na igoti riake anyite. Indo icio ti nyamure. Na ni family members turanengera twarikia. No modo anegerwo tai yake na igoti riake atia anyite. Tunahea kuwavalisha. Nitwathikiriria guo mundu ni aneo ciake. Riu ningumuria munyite matharaita manyu na niyo tai na igoti macio magwataniro hamwe na aria mamurugamireire. Aya maundu maya marugamireire mathaga ma ngoro maria Israeli mehumbire utuku ucio wa mwanya na nigetha tumamurire wira wa Ngai. Oyai tai na igoti iguru. Ngai ithe witu, o we wetete arume aya matuike thigari cia uthamaki waku. Tuma matharaita maya manyitetwo nio ona endwa ao mamurwo ni hinya waku, ona mamurwo ni roho waku mutheru. Na nigetha uria wothe uri mekiraga aririkanage utungatiro wake kuri andu a nyumba yake, ona kuri kanitha, ona kuri mucie wake. Mwikirage hinya waku ga aca kuri maundu maria matari mega, nae kuri maundu maria mothe mega. Nyitanirwo hamwe ni nyumba yake o mundu akiruta wira uria umuhete, ona ta ciega cia mwiri umwe. Igwe ihoya riri ritu ria witikio riria twahoya thiini wa ritwa ria Jesu mukuri witu. Nengerai amemba family yanyu. Riu mundu wina tai ingi arutwo, mundu wina kigoti kingi arutwo. Twambe turute magoti mau makuru maigwo. Akorwo mundu wina tai ohorwo. Ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rũciaro nĩ Iburahĩmu ethurĩre kũrĩa ekwenda, agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega. Jusufu nĩarĩa nyina Misiri arĩ rũũĩ-inĩ, nĩatigĩrĩre kũmuona tondũ nĩmamũthĩire. Okire ũkĩmũrathima tondũ nĩwamwendete, ũkĩmũtũgĩria nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Anarĩa rũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩama, hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ. Mwehereire kĩnyũrũri kĩa mũiruwe Penino, kĩmũhe mwana nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Daudi amwambarĩirie ũthamaki arĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua manaro maku, gĩkĩmũtua mũthamaki ũkĩnengera Daudi, kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ
kuja matika onoke ndira makugocaga muraika kĩihũra ndĩra ngomo imeli tondũ nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa ndĩra etereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe narĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ nĩ mwega Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku yũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgoci no gũcokerera kuma na ũgoci no gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagĩra ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgoci no gũcokerera. Haya, sasa ambianeni asanti na familia waende waketi. Negohoya inyue mwaheo tai muturie maru mundu wothe wa mbica nĩ ciathira rĩu mundu ũrahũra mbica kũhingwo gĩathĩ rĩu. Aya, nĩngũhoya athuri tũturie maru. Mundu ũkũhota, mundu ũtekũhota gũturia maru mũthe ndakeringĩrĩrie. Mũrore baba wanyu aturia maru nĩ inyuĩ mũgũka kũmũkĩria haha. Nĩngũhoya elders tukuje hapa mbele. Wazee wa kanisa tukuje tusimame hapa mbele. Tuthondeke raini ĩmwe kana ũguo no sawa. Kanitha nĩ tũrũgame. Rĩu ithuĩ tũihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai nĩ twamũneana kũrĩ we ũcio ũmwĩtĩte mũmũtungate ona mũtungate hamwe nake o we Jesu Kristo mũtwe wa kanitha mũmũcũthĩrĩirie o ũcio mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio wanyu. Naguo thayũ wa Ngai na kĩrathimo gĩake Ngai kĩrogĩa na inyuĩ. Mwathani aromũheaga hinya wa gũtungata. Mwathani aromũheaga hinya wa kũhũra magerio mothe. Mwathani aromũhe kĩo gĩa kũhingia mĩhĩtwa yanyu. Mwathani aromũrathima rĩu nginya tene na tene. Kanisa tuketi, wazee tusimame pole pole tu. Athuri tutikehere elders. Rĩu thiĩi na thayũ. Rũai bara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Na rĩu nĩtwamũtũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũũmbi ona mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ũtheri wake ũromwarĩra na mũhe ũũgĩ mũiganu wa gũtũma mũtikae atĩ no mwage ũrugarĩ thĩinĩ wanyu wa ũhoro ũrĩa mwega. Wĩtĩkio wanyu ũroarahũrwo nĩgetha mũrutage wĩra wake mũkarakaragĩra mehia na mũkahota gũtigana namo na maũndũ marĩa moru. Nake Ngai aromũtua andũ ake ega amũtungatagĩre ona inyuĩ mũtungatagĩre kanitha na mĩciĩ yanyu na bũrũri. Naguo wega wa Ngai ithe witũ na wa Jesu Kristo ũcio mwathani witũ na wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũromũmagĩrĩria na ũroikaraga na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Mũtikĩgarũrũke na kũu. Tũigue kana atumia maregire kuga ngemi rĩ, rĩu no maciuge monete njamba thaka ũũ. Ngemi ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana na ya gatano.
Na wathuri rĩ no kinya tũrurumerie igima. Athuri tũrurumageria atĩrĩrĩ. Ta tũrurumerie igima athuri. Eni. Rĩu nĩ ngũhoya athuri othe a PCMF. Mũndũ wothe wĩna wa PCMF kana no aheo baji kana wĩna kandi ũrũgame o harĩa arĩ. Tũrũgame o harĩa tũrĩ. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, no tuikare thĩ mũndũ wothe waheo kandi baji tai oke haha mbere na kĩama kĩa PCMF gĩũke tũine rwĩmbo namba 277. Mũndũ wothe waheo no mũkoke na haha igũrũ inyuĩ, ũkoka ina haha igũrũ nĩgetha acio angĩ mone kĩama kĩa PCMF. Ũkai elders, ũkai ona inyuĩ mũtũjoin. Mũndũ wothe waheo baji kandi tai igoti arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na wĩtĩkio. 277 they can be projected. Hymn number 277. Agona jama acio angĩ maratigwo kũu hiti-inĩ no matũjoini matigagĩcamirwo. Arĩa marĩ na hinya arĩa marĩ na hinya na arĩa mena wĩtĩkio nĩo matũrĩtie mbara-inĩ, na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere. Nĩnjohwo mathaita ngaruwe mbara, ngaruwa nda egaheo taji, egai andũ othe ona thũ citũ imenye wake walia Jehova. Nĩririkanaga na mũhonokia wakwa, he mathaita makwa mothe, na nĩngaheo taji rĩrĩa mahotete ndarĩkia gũkinya igũrũ. Haya nĩndohwo mathaita ngarũwe mbara, ndarũa ndahota nĩngaheo taji. Ĩrai andũ othe ona thũ citũ imenye nĩ makewania Jehova. Nĩndĩrũaga mbara ndĩna hinya wa Jesu, nginya ngatoria Shaitani. Ngĩtigĩra ona kũrĩ na gĩkuũ, Jesu nĩwe mũtongoria. Tũine nĩndohwo mathaita ngarũwe mbara, ndarũa ndahota nĩngaheo taji. Ĩrai andũ othe ona thũ citũ imenye nĩ wakewania Jehova. We nĩũiguĩtio gĩtwo ũkahũranĩria, ũtuĩke njamba nene ya ita, nĩguo tũtũrane na Shaitani. Nĩnjohwo mathaita ngarũwe mbara, ndarũa ndahota nĩngaheo taji.
kewania Jehova Jehova madaita garuwe bara Negwo heraia dothe ona doci toimenye wake wania Jehova Ikareze tuhurerwo ruhi athuri tacio agemu uguo jamba njega Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ itanaikara thĩ atĩ kĩama kĩa PCMF it is the official organization ya arũme thĩinĩ wa kanitha wa PCA na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo ahingĩrĩirio kũingĩra thĩinĩ wa njama ya arũme kwĩyandĩkithia no kwĩyandĩkithia no kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio rĩa kuoya mĩhĩtwa and it is open to every member boys and men it is in PCMF that boys become men na koguo atumia sisters arĩa ithe witũ tũteithiei kũringĩrĩria athuri anyu ciana cianyu ona brothers anyu na andũ anyu othe ona arata anyu kwĩyũnga na ũtungata wa njama ya arũme ngwenda congratulate all the men who have enlisted ona arĩa matuĩka a kũ-admitwo ona arĩa matuĩka gũtuĩka commissioned. May the Lord bless you. Mũtũ support ta arũme na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mwathani arogocwo. Bwana kĩba kĩndũ gĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Ndũkĩhũrĩra mũthuri ũcio wa mũroro. Thank you. Ona mũtungatĩri tũtikĩmũhũrĩra rũhĩ. Thank you. Rĩu mahinda mangĩ mega makũigua tũgĩthomerwo na ibuku rĩa mbere rĩ kuma 1 Samuel 13 kuma mũgwanja kinya 14 by Chief Mbangati. Mwathani awasho nĩtũgũthoma kĩrĩkanĩro gitũ Samueli wa mbere mũgwanja nginya 13 7 to 14 na nĩkwambĩrĩria gũthoma na rĩrĩ Ahibirania amwe nĩmaringĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani makinya bũrũri wa Gadi na Gileadi na rĩrĩ Saũlũ we mwene akorirwo arĩ o Giligali na andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinainaga nake agĩikara kuo mĩthenya mũgwanja o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩtariĩ no rĩrĩ Samueli ndaigana gũkinya kuo kũu Giligali na andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we nake Saũlũ akiuga atĩrĩ ndeherei indo cia ihaki rĩa njino haha ona cia magongona ma ũiguano nake agĩkĩruta ihaki rĩu rĩa njino na gũkinya atĩrĩ atĩ kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino rĩ atĩrĩrĩ Samueli agĩkinya ho nake Saũlũ agĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie nake Samueli akiuga atĩrĩ hĩ nĩ atĩa wagĩka rĩu Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ kuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moima harĩ niĩ nawe waga gũka ihinda rĩrĩa yatuĩtwo na Afilisti nĩmegũcokanĩrĩirie o kũu Mikimashi tondũ ũcio ndauga atĩrĩ rĩu Afilisti nĩmegũikũrũka moke mangore gũkũ Giligali na ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire gwĩka ũndũ ũcio ndaruta ihaki rĩa njino nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno ndũnamenyerera
rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Israeli ũtũũre tene na tene. No rĩrĩ rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩecirĩrie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwata andũ ake nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai atũteithie tũgĩthikĩrĩria. Njĩtagwo Michael Ngatia, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13. Atũmwo 13 kwambĩrĩria 17 nginya 26. Acts 13:17 to 26. Nĩtũgũthoma. Ngai wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Israeli nĩathurire maithe maitũ agĩtũgĩria andũ a rũrĩrĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa matũire bũrũri wa Misiri. Agĩcoka akĩmoimia kuo guoko gwake kwĩna ũhoti, na ihinda ta rĩa mĩaka 40 agĩkĩrĩrĩria mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo werũ-inĩ, na arĩkia kũnina ndũrĩrĩ 7 bũrũri-inĩ wa Kaanani, agĩcoka akĩmahe bũrũri wacio ũtuĩke igai rĩao. Matũũre kuo ta mĩaka 450, na thutha wa maũndũ macio akĩmahe atirĩrĩri bũrũri o nginya hĩndĩ ya mũnabii Samueli. Na thutha ũcio makĩhoya maheo mũthamaki, nake Ngai akĩmehe Saũlũ mũrũ wa Kishu, mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini, amathamakĩre ihinda rĩa mĩaka 40. Na arĩkia kũmweheria agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao. Nĩwe Ngai oimbũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga, ũrĩa ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrĩendaga mekwo. Na rĩrĩ Ngai nĩarehithĩirie a Israeli mũhonokia oimĩte rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũcio, o ta ũrĩa eranĩire, nake nĩwe Jesũ. Ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩambire kũhunjĩria andũ othe a Israeli ũhoro wa atĩ andũ merire na mabatithio. Nake Johana rĩrĩa akirie kũhingia rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩ, mũgũkĩgereria atĩ niĩ ndĩũ. Niĩ ti niĩ ũrĩa ũgũka, no atĩrĩ, nĩ harĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa niĩ itaiganie wa kuohora mĩaka ya iratũ, kuohora mĩkwa ya iratũ ciake. Atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, o inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Ibrahimu, ona arĩa me thĩinĩ wanyu metigĩrĩte Ngai-rĩ, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokio kũu. Ngai arathime kiugo gĩake,
na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩtũre rĩgocagwo. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Rĩu mahinda ma tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo rwa namba 198 njerũ na 63 igũrũ. Tũrũgamei. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya tũrathimare ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathimare tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathimare Jesu nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũtherũko. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime rĩu nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ. Ciugo ciaku ikĩhunjio Ngai, reke meciria maitũ manyitwo mĩgwate nĩwe Ngai, ona ngoro citũ cihingũrwo nĩgetha cihũrio nĩwe Ngai, nayo mĩĩrĩ itũ ĩrĩa ĩnogaga ũmĩerũhĩrie hinya Mwathani nĩgetha tũgĩe na ũkirĩrĩria. Twehererie maũndũ mothe marĩa mangĩtwagagia meciria na nĩgetha tũhurũkio thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku nĩgetha tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku Ngai. Na niĩ he ciugo cia kwarĩria andũ aku Baba, hutia kanua gakwa Ngai na nĩgetha njarie na wĩhokeku mũingĩ, o wĩhokeku ũrĩa ũngĩtũma mũrũguo Jesu Kristo amenyekane, ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũhananio nĩwe. Tũhe ngoro ĩhana ta yaku Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 13 harĩa tuona ithomo ritũ rĩa kerĩ na harĩa ciugo cia gũtongoria ikiumĩte. Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ na arĩkia kweheria Saũlũ agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao, niwe Ngai aumbũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩ nyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendire o ngoga, ũrĩa ũrĩkaga wendi wakwa. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twĩcirie na tũigue kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra ũhoro wa ngoro ĩrĩa ngoro ya Ngai yendaga. Na ngĩenda kwaria ũhoro wa ngoro, ndĩraria ũhoro wa kĩĩga kĩa mwĩrĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩthũri gatagatĩ kĩrĩa kĩhũraga thakame. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ, mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ ũrĩa ũtũmaga mũndũ ũyũ wa na nja oneke arĩ ũrĩa ahana. Mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ ũtũmaga warie mĩario ĩrĩa waragia. Mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ ũrĩa ũtũmaga wĩcirie ũrĩa wĩciragia, ona wĩrirĩrie ũrĩa wĩriragĩria. Na Ngai akĩtũma mũnabii Samueli kwa Jesii nĩgetha akamũre Daudi. Arera Samueli atĩrĩ atĩ Ngai ndaroraga kĩũga kana Ngai ndaroraga mũndũ wa na nja,
na akamwĩra atĩ Ngai aroraga mũndũ wa na thĩinĩ, na nĩkĩo Saũlũ ona arĩ njamba yarĩ thaka ĩkĩonwo na maitho ma andũ, tondũ ngĩthoma ũrĩa andũ a Isiraeli mathurire Saũlũ, methire mũndũ warĩ mũthaka akĩoneka na maitho ma andũ na makĩmũtua mũthamaki. No ngĩthoma harĩa twathoma chapter 13, ona ũngĩrũga thĩinĩ wa chapter 15, Ngai nĩ aregire Saũlũ ona akĩonekaga arĩ mũthaka na maitho ma andũ. Na he maũndũ matũmaga Ngai arege mũndũ kana arege ngoro ya mũndũ. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu rwa Saũlũ, ũndũ wa mbere ũrĩa Saũlũ arĩ naguo nĩ atĩ Saũlũ nĩ arathimĩkĩte. Saũlũ arĩ mwanake mũnini, agĩtũmwo athiĩ agethe ndigiri cia ithe ciorĩte, na agĩcemania na mũthamaki na mũnabii wa Ngai, akĩamũrwo agĩtuĩka mũthamaki, na Ngai agĩthiĩ amũrathimĩte mũno, akĩmũhe favor nene, agĩtuĩka nĩ arahũrana na thũ cia Isiraeli. Nĩ twaigua ithomo-inĩ rĩa kerĩ atĩ Ngai ahũranire na ndũrĩrĩ mũgwanja nĩgetha a-establish kana anengere ciana cia Isiraeli Kanani. Na harĩa twathoma ithomo ritũ rĩa mbere, Saũlũ agĩkorwo agomithanĩtie andũ a Isiraeli, etereire mũnabii wa Ngai athiĩ kũrĩa Giligali, Samueli, nĩgetha arute igongona Saũlũ ahũrane na Afilisti. Na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ihinda rĩgĩikara na Samueli. Ũngĩthoma verse 8 roiga, nake agĩikara kuo mĩthenya mũgwanja, o ta ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩtariĩ, na Samueli ndaigana gũkinya. Ũngĩthoma na hau kĩanda, Saũlũ nĩ aingĩrirwo kana akĩona ta akinyanĩire mũno, akĩona Ngai ta amwendete mũno, akĩigua ta akinyĩte harĩa hagĩrĩire, na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ Saũlũ agĩthiĩ akĩruta igongona rĩa njino mbere ya Ngai. Na mahinda maingĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkahana ũguo. Maũndũ marĩa matũmaga Ngai arege ngoro citũ kana atũrege nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩoya twĩingĩrie handũ-inĩ ha Ngai na gĩkũyũ kĩega, ũcio wĩtagwo mwĩtĩo. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tweyambararia handũ-inĩ ha Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tweyambararia twakinya handũ tuona ta ithuĩ tũtibatarĩtio nĩ Ngai rĩngĩ, ngoro ta ĩyo Ngai nĩ amĩregaga. In fact, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na nĩ athũire mũndũ ũrĩa wothe wĩyambararagia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweyambararia nĩ kuoya tuoyaga gĩtĩ kĩa Ngai, tugetua ithuĩ twĩ Ngai, tukanjia gwĩkenia, tukanjia kwenda gũkenio, tukenda kwanjia kũganwo, tukeyona tũrĩega kũrĩ andũ arĩa angĩ, ona tukagaga kuona bata wa Ngai. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩ Saũlũ tondũ wa ũguo ekire, Ngai akĩmũrega. Na Ngai akoiga nĩ ndĩoneire mũndũ ũngĩ, Daudi. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga ngoro ya mũndũ ĩregwo, tũiga ũndũ wa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo na twagĩa na mwĩtũgĩrio. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga Ngai arege mũndũ kana ngoro ya mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tweyenda, hĩndĩ ĩrĩa tũrenda o ithuĩ kũhĩmbĩria. Saũlũ ndeciririe ũhoro wa andũ arĩa mamũtigire, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nake Saũlũ akĩona andũ nĩ maramũtiga mũno, akĩona thigari iria arĩ nacio nĩ cianjia kũũra kuma Giligali, agĩteng'era agĩka ũrĩa we ekwenda. Ona ũngĩthoma na hau mbere, Saũlũ nĩ arĩthiĩ kũhũrana na mũthamaki wetagwo Gog, na athiĩ kũu kwa Agagi mũthamaki ũcio, agĩthikĩrĩria, akĩona indo iria ciamũkenagia we mwenyewe, akĩona ng'ondu iria ciarĩ noru, akĩona maũndũ marĩa matũmaga we aigue wega, akĩyenda, akĩriganĩrwo atĩ ta mũthamaki arũgamagĩrĩra Isiraeli, na Isiraeli nĩ ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ubinafsi, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mwĩyendo, Ngai nĩ athũire ngoro yendete. Na nĩkĩo Mwathani atwĩraga twende mũndũ ũcio ũngĩ o ũrĩa twĩyendete. Tũtige kũpũs harĩ kwĩyenda, tũtambũrũkie moko maitũ twende mũndũ ũcio ũngĩ.
na mukristiano uhoro wake wa mwiyendo ugithoma thiini wa ibuku ria thimo, ugithoma thimo 11 muhari wa 25, thimo irauga atiriri, mundu uria mutana ri Ngai ni amwendete. Proverbs 11 verse 25, mujitikirie ndimuthomere. Kiugo kia Ngai kiroiga ati mundu ucio mutana Ngai ni amwendete muno, no mundu uria ukundanagia tumai onake ni ageka atia, ni agakundio tumai. Allow me just to read for you Proverbs 11 verse 25. Rauga atiriri, mundu wa ngoro ngamini ni kunorio anoragio. Mundu wa ngoro iria ndananikiekaga ni kunorio anoragio, na uria ukundanagia mai we nake ni arikundagio. Iyo ni ngoro iria Ngai arenda, ngoro ya mundu mumandu, ngoro ya mundu mutana, ngoro ya mundu wiciragia mundu ucio ungi. No ngoro iria itari utana Ngai ndamiendete. Sauro akiregwo ni Ngai ni undu wa mwiyendo. Undu uria ungi Ngai athuire ni mundu muguta, kiguta. Kio kia Ngai kiuga thiini wa thimo ati ungiuga ni ugucunga hanini, no kunje moko no cunge, naguo thina ukaoga kunyita ta nyamu ndĩani kana ta mũici. Mwathani ni augaga turute wira tondu ni akarathima wira wa moko maitu. Sauro ni aremirwo ni gweterera Ngai, na gweterera Ngai gutikoragwo gwi kuhuthu. The moment of waiting is a moment of working. Ngai ndarenda tumweterere tuli toro. Ni no Ngai njikaga atia, na ndukahanda wetereire o mbura ni ikoura. Andu aria metereire Mwathani mathiaga mugunda na icembe na mboco na waru makahanda, mageterera Ngai uria uragia mbura akamiuria. Metereire Ngai akaheana kimera, Ngai ucio akarathima. No nakio kiguta kiragwo ni Ngai gitikarie gikue, nikirekwo giki atia. Ngoro ya mundu muguta ndiendetwo ni Ngai, na nikio tukiamura athuri tugaga akiniita nitaitika na nitakuwa nikifanya kazi ya Bwana. I will be somewhere, not lazy. I will be somewhere working for my Lord. Mwathani agoshwo. Undu wa muico, ngoro iria Ngai athuire ni ngoro iria ihagia, ngoro iria yendete mehia. Sauro onathie oneka uria ekire, athire mbere ya Samueli akimwira we ugiikarire, na nie ndona Afilisti ni megwika atia, megutuhura. Nie ndona ni wega ndikire hinya nduta igongona. Ndonire uru wake, ona ndathire mbere ya Ngai kuga ni njihitie. Ona thutha-ini riria akorirwo athiete akahonokia muthamaki Agagi thiini wa marua wa ibuku riu ria mbere chapter 15 na hau mbere. Orio ni Sauro niki kiu ndiraigua miananirio ciugo-ini. Amwirire nie nyonire nyamu njega ndaiga, nderirire mehia make. Athire ona mbere na gwika uru. Ria mbere akerwo Ngai ni akuregete na Daudi ni amuritwo. Ria keri agacokerwo mehia maria na Isaya thiini wa Isaya 59 verse 2 kiugo kia Ngai gitatwira ati Ngai ni athuire andu aria ni ati mehia nimo matutigithukanagia na Ngai. Ugithoma marua maria mandikitwo kanitha wa Roma ni Paulo murango wa mbere hau verse 22 igiuka guthiririra, kio kia Ngai kirauga ati na wandu acio ni undu ri ona haria mamenyete Ngai matigana gutura mamugocaga ta ari Ngai kana kumugocaga na ngatho, no riri magikigia na matarania ma tuhu, nacio ngoro ciao itarie ta nguo ikigia nduma, na hindi iria moigaga ati ni ogiri nirio matuikire irimu. No ngithoma hau kiana ni ukuigwa iherithia ria Ngai. Bwana asifiwe. No ndirenda kumwira umuthi ati no tugie na ngoro ihana ya Ngai, no tugie na ngoro ya kugocithia Ngai. Bwana asifiwe. Nyumbira ngoro ya gugwitigira Mwathani, riri ni ihoya ndahoya ndi mbere yaku,
nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi. Rĩu nĩrĩo rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ ihoya rĩa ũmwe witũ. Na Daudi ndungata ya Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ Ngai akĩra Saũlũ nĩ ngũregete we, na ngĩathurĩra Daudi mũndũ ũrĩa ũmathaga ngoro yakwa, mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩhana ta yakwa, nĩgetha atuĩke mũthamaki handũ-inĩ haku na ndigatiganĩria Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega twĩyũrie kana ngoro citũ no ciendwo nĩ Ngai. Ngai angĩũka gũkũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no ige atĩ nĩ nyonete mũndũ ngoro yake ĩrenda, ngoro ya Ngai ĩramwenda, ngoro ya mũndũ ũcio ĩrenda Ngai. Tugire ũndũ ũmwe ũrĩa ũthũkagia mũndũ nĩ mwĩyambarario. Na koguo kĩhonia kĩa mũndũ ũyũ weyambararagio gwĩtwo Saũlũ gĩokire kĩrĩ Daudi. Daudi arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa kerĩ chapter 22 verse 28, atĩ we Mwathani nĩwe ũhonokagia andũ arĩa hinyĩrĩrie, maitho maku matiendete andũ arĩa etĩĩi, nĩ ũmanyihagia, you humble them. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwĩnyihagia. Daudi arĩ mũndũ warĩ very successful. Aya, Daudi arĩ successful. Kahĩ gatoyo nĩ mũndũ. Ndĩmũtigua wana siasa itũ moka gũkũrĩa moigaga from humble background, Hustler Nation. Nĩguo tugaga. Daudi arĩ hustler kũrĩ hustlers. Tondũ arĩ kamũrĩithi ka ng'ondu na kũu, ona ithe ndaririkanaga atĩ nĩ kũrĩ mwana wake etio ihĩ ciake ndarehire Daudi. He was just a nobody. But God calls him, akamwĩta, akamũtua mũthamaki, agatuĩka njamba ya ita ya goro. Daudi nĩwe wandĩkĩte mabuku maingĩ marĩa tũthomaga ma thaburi. Arĩ mũini njorua, ona nĩ twĩragwo rĩrĩa roho mũũru aingĩraga Saũlũ, Daudi nĩwe wahũraga kĩnanda roho mũũru agathiĩ. Kagũrũ ugaga nĩwe mũhũri kĩnanda mũno. Daudi arĩ kuo aingataga kinya roho mũũru na kĩnanda. Daudi arĩ na thigari nyingĩ mũno iria atongoragia. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ona kũhana ũguo, Daudi ngoro yake yamathaga Ngai. Mwathani arogocwo. Mahinda maingĩ ithuĩ Ngai nĩ atũrathimaga, tũkagĩa na mĩciĩ mĩega, tũkagĩa na ciana njega, tũkagĩa na mawĩra mega, tũkarũgama wega thĩinĩ wa ũhonokio, tũgetwo wega thĩinĩ wa ũtungata, tũkahingatĩrwo mĩrimũ, tũkahingatĩrwo thĩna. Na hĩndĩ ĩyo ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai, na niĩ ngũkaĩra Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, na rĩrĩa norĩo ngũririkana, taigua, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma ndingĩkũrĩ. Ũcio wĩtagwo mwĩtĩo, kũriganĩrwo nĩ Ngai, ũkaingĩra handũ-inĩ ha Ngai, ũkahana Nebukadineza, thutha wake kũhũra ciana cia Isiraeli, akoiga niĩ nĩ niĩ ndoretie, niĩ nĩ niĩ thondekete itũũra rĩega ũrĩa Babuloni. Kũu nĩ kũhana Herode, thutha wa kuona atĩ nĩ oragĩte andũ metagwo Petro, nĩ endaga kũraga Petro, nĩ ohanĩte Johana na Jakubu, na andũ nĩ maramũgoca, agathiĩ akeyambararia. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra mũndũ ũcio ũtanyihire akĩrĩa nyeki mĩaka 7. Nake Herode o hĩndĩ yoragia, no ũthome thĩinĩ wa Acts 12, akĩrĩo nĩ igunyũ na agĩthira. God hates the proud and he blesses the humble. Arata Mwathani Ngai nĩ atũrathimĩte. Korwo tũtirĩ arathime tũtingĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ marĩ thibitarĩ makomete kuo, kũrĩ andũ matarĩ irio, kũrĩ andũ matarĩ mĩciĩ, kũrĩ andũ marakuirwo nĩ maĩ kũrĩa maĩ mahiũ, kũrĩ andũ matoĩ andũ ao mathire kũ, kũrĩ andũ matũraga na etagwo Simon Kibe njera-inĩ citũ. But why us? We have been blessed.
rekei kirathimo gitu gitigatutue ta Saũlũ, gitutue ta Daudi. Hĩndĩ ciothe tugage nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Jehova. Mwathani agocwo. Nyũmbĩra ngoro ya twĩnyihanĩrie na andũ a Karatina. Sunday nĩ twaranĩirie ndeto icio. I don't want to dwell on that, but we need to learn humility. Kwĩnyihia nĩ gũtaũkwo atĩ ũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Kũhonoka gwakwa kwega ndĩ mwega tondũ wa Ngai. Na ndamwĩrire Sunday, wona mũndũ ũrĩa ũngĩ atekũina wega ũrĩa wĩinaga, ndũkamũrakarĩre, mũhoere no arĩmenya kĩĩ no ĩrĩingĩra. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩ atekũhoya wega ũrĩa ũhoyaga, Ngai no arĩmũteithia, no arĩmenya kĩĩ. Tũkorwo tũrĩ andũ a kwĩnyihia. Sunday tweranire thĩinĩ wa Filipi 2 atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga consider others better than yourself. Wonage andũ arĩa angĩ atĩ no makorwo marĩaga kũrĩ kĩ? Kũrĩ we. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa Ngai arenda ngoro citũ ikorwo ihana nĩ atĩ no kinya tũgĩe na ngoro ya gũtaũkwo Ngai. No, we must acknowledge God. No kinya hĩndĩ ciothe tuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo, na by the way kũrathimwo to kũgĩa mbia. Kũrathimwo nĩ gũkorwo ũguo rĩu ũrĩ we wĩ mũrathime. Mũndũ ũtarĩ mũrathime guoko igũrũ. Tũkũhoere oro rĩu. The fact that you are sitting is a blessing. The fact that you are seeing is a blessing. The fact that you are hearing is a blessing. Mwathani agocwo. Atĩ mũthuri woka kwohwo gwĩkĩrwo tai, kũheo kandi, andũ anyu othe nĩ mahingĩte wĩra magoka kũrĩ we. Nĩ mũiguaga andũ mathiaga Saturday kĩroko kũndũ kwĩragwo wathire kũ? Wathire kũ? Kamau witũ wathire kũ? Na we na nĩ woka kanitha-inĩ andũ anyu othe moka. It's a blessing. Ithe tũtiumire mũciĩ. Amwe mauma mĩciĩ mĩnene, angĩ mauma tũmĩciĩ tũnini, no ithe tũtiumire mũciĩ. It's a blessing. Gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ mũrathime. Bwana asifiwe. No kinya tũmenye atĩrĩrĩ, irathimo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai. Maũndũ mothe mega maumaga kũrĩ Ngai. Ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ũrĩa tũgakorwo rũciũ nĩ tondũ wa Ngai. Ũngĩthoma Thaburi 119, Daudi augaga atĩrĩrĩ, atĩ njĩra rĩngĩ Mwathani, ĩra ndungata yaku rĩngĩ. 119 verse 38, tondũ ũrĩa ũnjĩraga nĩ ũtũmaga ngwĩtigĩre. Daudi arĩ mũthamaki. Mũthamaki ũrĩa ũrerwo atĩ ngoro yake yamathaga ngoro ya Ngai. Nĩwe ũrakira kĩroko kĩmwe aikarĩte kana hwaĩ-inĩ, akamenya atĩ Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa. He acknowledges God. Ndaugaga atĩ nĩ gũcora gwake. Ndaugaga atĩ nĩ connections ciake. Ndaugaga atĩ nĩ we. Gũtirĩ hĩndĩ Daudi arĩa hũra gĩthũri. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga na nĩ Thaburi twendete mũno atĩ Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa. Mũrĩithi waku nũ? Nũ kũrĩithagia? Nyingĩ nĩ ciĩrĩithagia. Twendete kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgathiĩ kwĩrĩithia, tũgathiĩ kwĩmathĩra. Na nĩ nyendete kũmwĩra atĩ Ngai ndateithagia ũrĩa wĩteithĩtie. Ngai ateithagia andũ ake tondũ matiũĩ gwĩteithia. Tũtirĩ ũteithio no mwe ithuĩ. Tũtirĩ ũũgĩ, tũtirĩ ũhoti. Na kau kanini ũkoragwo nako nĩ kũgaĩrwo nĩ Ngai. O rĩrĩa wahota kũrũgama, Daudi akoiga atĩrĩrĩ, ũhotithagia magũrũ makwa, ũkamarũgamia ta ma thwariga ya mũgoma. He knows that even walking is by the grace of God. Ũndeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ona kũrĩa irio iria rĩaga, he acknowledges it is God. No ithuĩ andũ a rũciaro rũrũ tugaga, nĩ ũrĩa makagia ĩ. Nĩ ũrĩa ekaga atĩa? Ndangĩhota kũhanda tũboga. Ndũcokeria Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kũhanda tũboga tũu. Nĩ ũrĩa makagia ĩ. Nĩ wĩra atangĩhota gwetha. Ndwĩre Ngai thengiũ we nĩ ũhotete gwĩka atĩa? Gwetha. We wonaga wĩ mũcori. Ndũtige kuga andũ mamakagia ĩ. Matiũĩ gũcora. Akĩrĩ Ngai ũkũhete ũũgĩ wa ũcori ũcio. Ndwĩre Ngai Mwathani we wahotithirie kũmenya kũhanda.
hotithia kama uko menya gwikata na uge mwathani urogocwo. That is acknowledging God in all ways. Ukambiriria na Ngai, gatagati ni Ngai, muico ni Ngai, maundu mothe ukoiga ni Ngai. Iyo ni ngoro iria Ngai endaga. A heart that acknowledges him. Undu wa gatatu ngoro iria Ngai arenda tugie nayo ni ciugo iria citutongoririe muthenya wa umuthi ati ni nyonete mwathani arauga atiriri verse 22 how chapter 13 verse 22 aroiga ati na harikia kumweheria Saulu agiukiria Daudi atuike muthamaki. Ngai akiumbura uhoro wake akiuga atiriri ni nyonete Daudi. Number 3, be available. Koragwo ho. Taririkana irugano rwa Daudi twathomithirio turio Sunday school. Hindi mwe Daudi agethie ari kamwana kanini muno. Agikora irimu rietagwo Goliatho rikiruma andu a Jehova Israeli. Rikimanyururagia. Na Saulu muthamaki ni ugite ati kungioneka mundu ono omwe ukuhurana na kimundu kiria ni ngumutuga. Daudi okete kurehe irio. Agikinya akiuria no ucio uraruma thigari cia Ngai. No ucio niki kanitha-ini gutarainwo. Niki kanitha-ini gutari na mundu wa gwika undu muna. Niki ciana cia ndigwa itararorwo. Niki handu hau hena gap. Daudi akiuria, why is this Philistine taunting the people of God? Akirwo ni mundu kwagite. Ni mundu gwekire atia? Ni kwaga kwagire mundu. Riu ona tutingeina tondu gutiri na mundu wa gweka atia? Akuinithia. Ona tutingehoya gutiri mundu wa gweka atia? Daudi agithia akiuga nie ni nguthie. Makimwa we kahe. Na brothers ciake ikimwira ugutwara urimu waku ku. Coke gwithogwo kwe maituguo. Tige guka gutucambithia guku. Ndio akimera aca. Nie ndina Ngai. Ndufero kire ngereithia ndiramenyita nderu ndiramiuraga. Muruthi uroka ndirauringa. Na thiine wa ritwa ria Ngai ne njwe ni nguhurana na kimundu giki. Na kimundu giki gioka kiona kahe gikiuria nie kae ndibwe mwandumira kahe na tumahiga. Daudi akimwira ukite na ngona matimu. No ndoka na ritwa riao. He was available for the service of God. Are you available? Na kanitha wa ihinda riri twina bara nene muno because there are so many gaps. Mwanake akahura kinanda wega uri ahuraga na okoria utiri mundu ungimwegega ungihura ndukiohure. Angiko ni uramenya nikihura kwa wega ni kuga ni uyu uri agikaga atia. Be available for God. Kwaya yako ni uronete kuina wega, be there uga ni gwenda kuingira kwaya iyo nigetha demoni ore kuinagwo ki wega. Let us be available. David was there. Kiugo kia Ngai kiroiga Ngai ni amuonete ni akionagwo atariho. Ni nyonete kamwana getagwo Daudi. Mwathani agioka guku kanitha-ini uyu turi muthenya wa umuthi ri na ni arenda mundu wa gutua wa kumenyagirira ciana cia ndigwa ri. Would you be there? Kana niko transfer. Ngai agakwariria biu we gwaku ukiruga ngima. Agakwira ni ndirenda andu mariukaga kanitha-ini gwika undu muna. Nawe ukarega. Kabia kuga atiriri. Maeroda. Madikoni. Urioge. Be there. Come, serve the Lord. Be available. And God bless you, men. Ni undu wa gwitikira kuigua mwathani agitana ati there is a gap in the ministry of men. And you have said we shall be counted. Nitukumira nituguka. Na twerana atiriri ni Jehova mathaita. Garweke. Garwe bara. Be present. Be present to be used of God. Wona hena gap. Fill in the gap. Fill in the gap. If you have the knowledge, bring it. If you have the ability, bring it. God wants our availability before wanting our abilities. Ngai arenda tukorwo ho atanaturutithia ke wira na taranda iria twina cio. No horo wa mane Ngai arenda cieri ni aratwenda na ni arenda taranda citu. Let us be available. Let us be available.
ngenagio nĩ andũ a kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian atongoria. Ithe tũtikĩrĩ Juni. Atongoria rĩu tũtikĩrĩ countdown. Deacons, Bwana asifiwe. Atongoria ikundi, Bwana asifiwe. Tũtikĩrĩ countdown. Mwaka nĩ weka atĩa? Niĩ ndigeka atĩa? Ndigathurwo kĩ? Na kwanza makunyagira kiara muhuko miaka 3 yeka atĩa? Ndigeka atĩa ndigithurwo rĩngĩ? How I pray that we shall be available. How I pray, dear elders. Ati muthenya ũmwe nĩ tukagoma na vestry andũ marũĩte kuga nĩ tũrenda gũtuĩka deacon ithuothe. Andũ marũĩte kuga nĩ ni ngũtongoria njama ya rũme mwaka ũyũ. Because we are available for God. May God make us available. Na to kanitha-inĩ ona matũũra-inĩ maitũ, ciana cia ndigwa, atumia ngoriai, street citũ nĩ irenda andũ a kwĩyumĩria. We need people to be present for God. That is the heart that God is looking for. People who are present. Nĩnjemanagia na andũ aingĩ kanitha-inĩ makanjĩra nĩ njũkaga, no niĩ nyendete gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria tu. Twarĩkia ngeka atĩa? Ngethiĩra. Gũtirĩ kĩheo Ngai akũhete? Ona rĩmwe ona gũka no ũheo kĩheo gĩa kũhoya. Ũkauga niĩ njũkaga, ndinaga, ndiĩkaga maũndũ manene, no ndaikara thĩ nĩhoyaga. Nĩhoyagĩra andũ kĩ? Arĩa angĩ. Be available for God. Na we ũtarĩ ũramenya kĩheo gĩaku, Ngai nĩ arenda gũgũtũmĩra. Ask God to reveal to you. Ĩra Ngai akũguũrĩrie nĩ atĩa Mwathani ũngĩenda njĩke thĩinĩ wa mũgũnda waku. Ũndũ wa kana, tugire atĩ ũndũ wa kana ũrĩa ũtũmaga tũtigane twamũkanwo na Ngai nĩ mehia. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe nĩ ũndũ wa tuhe Roho mweru turathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe. No Mwathani angĩũka kũrĩ ithuĩ atĩa na tũrĩ andũ ehia? Saũlũ araregwo nĩ Ngai nĩ kwĩhia nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Noguo nĩguo andũ arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona arĩa me nja waguo kana marĩ online kana marĩ kũrĩa kũngĩ, ũguo nĩguo Ngai atwĩtaga. For all have sinned and fallen short of the glory of God. Ndĩmwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ. Nĩ mwe ciugo icio ciaririo no? Ciugo icio ciaririo nĩ Daudi. Akiuga niĩ ndĩ mwĩhia, ona gũciarwo ndaciarĩirwo mehia-inĩ, ona gũtũũra ndũranagia na andũ kĩ? Na mũtungatĩri nĩ atĩa ũrauga? Ithuĩ tũrĩ ahia kweli na nĩguo twĩ smart? Ithuĩ tũrĩ ahia kweli? Ai. Na magoti ma red, ma maruni, no tũkorwo tũrĩ ahia kweli? Na uniform thaka ũguo yakwa, ithuĩ no? Hapana. Tũikarĩte kanitha haha mbere ithuĩ no tũkorwo tũrĩ ahia? Elders, Bwana asifiwe. Ithuĩ no tũgĩkorwo tũrĩ ahia? Na kĩgaũni ta gĩkĩ no ngorwo niĩ ndĩ mwĩhia? Daudi arauga atĩrĩrĩ, the man after God's own heart. We must acknowledge our sins. Kanitha no kinya twĩtĩkĩre mehia maitũ.
no kinya tuthie mbere ya Ngai tumwire Mwathani ni twihitie, Mwathani ni tucambithitie ritwa riaku, Mwathani ni twihitie mihitwa iria twanehita, Mwathani ni twagite kwendana uria tubatie, Mwathani ni twagite kurekanira uria tubatie, Mwathani ni twihitie kirikaniro gitu nawe. But is that easy? We are in a very cosmetic age. Hindi ria andu mendaga kuonwo mariega, nie ndi mwega, we ni weke, we ni we moru, nie ndi mwega. But I love how the Bible presents sin to us. Daudi mundu uyu ngoro iria Ngai arenda ni ngoro iria Daudi aroiga nyumbira thiini wa Thaburi 51, nyumbira ngoro hehenjeku, nyumbira ngoro thuthiku. Ngoro ya Daudi iria hehenjeku athiaga mbere ya Ngai hindi iria akorirwo ni munabii Samueli akirwo we ni woete mutumia wa Uria, we ni uragite Uria. Daudi did not deny his sins. Arogamire mbere ya Ngai akiuga ningwihitia Ngai, I have sinned against you, I have sinned against you. But do you know what our generation does? We compare. Mwangi akiri mwihia kungira, nie ndiki, nie ndi mwegenga, ona ndacerwo ni kanitha ri itakirumanaga, ona korwo ndimwendete ri ndimuthuire tondu onake ni ekite atia, ni hathuire, atakiri ni ndamucogothire, niwe wekire atia, niwe wanjogothire. Tutiendaga gwitikira mehia maitu, na ni tukenaga muno tukiorota mocio ngi, tugakorota mao. No ngoro iria Ngai arenda Ngai arenda ngoro iria irathie mbere yake iri thuthiku, ngoro iria irathie mbere ya Ngai kumwira Mwathani ndingihota ni nemetwo. Ngoro iria Ngai arenda ni iria irathie mbere yake getikira ndi njaga humba nguo, ndi muhuthu ndeithagia, ndi o mwihia ka mutinaga uguo. Ruko rwi rwimbo tiguo tukorwo tukimaanisha. Rira tugaga ndi o mwihia ni nguka githima-ini giaku thereri, ruko rwi rwimbo and nothing but a song. It is supposed to be the confession of our hearts. Na hindi iria tuona mehia maitu ri tubatie kuga atia, no riu uhoro waku ni uthecete ngoro yakwa, ni uthecete ta itimo, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya. Akoiga atiriri, rora maithori makwa, isn't it? Rora maithori makwa ngirira ki. Do we cry because of our sins? Do we cry because of our sins? We hide them, we bury them, we deny them, we transfer them. Like our father Adam, we blame others because of our sins. But the Bible teaches us about the heart of David, the heart that God would want us to have. Ngai arenda tukorwo na Daudi, na ngoro teria yari na Daudi. Athiaga mbere ya Ngai agetikira ndi mwihio na wanyo na ithe witu wa iguru, na riu ni kurira ndiraririra wihia wakwa, akera Ngai garura ngoro yakwa. We must not only acknowledge our sins, but we must repent of our sins. Tuamenya mehia maitu, tutikaheane urugare wa kwirana onawe uragika, koguo nani no njike atia. Ai, kana tiguo tuhana andu. Kama ni elda, kwani mimi ni nani? Si ndio huwa tunasema? Ai, angikone wa giro dire nie si hata mimi. Aikone mtu gani onani. We want to justify our sins. But the Bible is calling us and says, nyobera ngoro yago gwetigira Mwathani, na ujihorie Roho Mutheru thiini wakwa, nigetha ndigane na mithiire ya nduma, thiage na njira iria cia kugocithia Ngai. That is our call, Christians. Iyo ni ngoro iria Ngai arenda.
ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra ũthingu, ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra maũndũ marĩa mega, ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra kũhanana na ngoro ya Ngai. That is the heart that God wants. Friends, nyombera ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, wohotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Ndirenda gũkũria kana nĩ wĩhagia to wahota kũhenia. Ndirenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthũire mehia maku, nĩ ũtiganaga na mehia maku, nĩ ũhoyaga Ngai akũgarũre. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Daudi onehĩtie nĩ arĩ na ngoro ya gwetha ũrekeri, nĩ arĩ na ngoro ya kũgarũrũka na gũtigana na mehia na kũmatha na gũthingata ũthiũ wa Jehova. May God help me. May God help you. May God help us. Atĩ ona twakorwo tũtiendaine nĩ tũgũthingata kwendana. Akorwo tũrarĩ gwĩtũgĩria nĩ tũgũthingata kwĩnyihia. Akorwo tũtirarĩ kũrekanĩra nĩ tũgũthingata kũrekanĩra. Akorwo tũrarĩ na ũgũta nĩ tũgwĩkĩra kĩo. Mwathani arogocwo. Ũremi ũrĩa Ngai angĩtũkora naguo, ngoro ĩrĩa Ngai arenda tũkorwo nayo nĩ ngoro ya wathĩki, nĩ ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ya ũthuthĩku. Na ngĩrĩkĩrĩria tũkerwo atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Ngai nĩ arehithĩirie Israeli mũhonokia aumĩte rũciaro rwa mũndũ ũcio ũrĩa eranĩire, nake mũhonokia ũcio nĩwe Jesũ. Ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩ ambĩte kũhunjĩria Israeli yothe atĩ andũ merire na mabatithio. Nake Johana rĩrĩa akirie kũhingia rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, mũgũkĩngegereria atĩ niĩ ndĩ ũ? Mũregereria niĩ ndĩ ũ? Niĩ ti ũrĩa ũgũka, no atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa niĩ itaigaine ona kuohora mĩkwa ya iratũ ciake. Na tũkerwo atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ atĩrĩrĩ, verse 26, atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Ibrahimu, ona arĩa me thĩinĩ wanyu metigĩrĩte Ngai, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokio kũu. It is us, we have a great salvation. Ati twakaga yakinya gatagati kamomoka. We want to have a heart like the heart of God. No ngoro citũ cikoragwo ciĩ kinyume na ngoro ya Ngai. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtũmĩirwo mũhonokia Jesu Kristo ũrĩa ũngĩhota kũgarũra ngoro citũ. Twathoma wega mũno ciugo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkaga commissioning atĩ Ngai augĩte nĩ akamũhe roho wake mũtheru, na thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu arute ngoro iria nyũmũ ta mahiga, amwĩkĩre ngoro njororo ta nyama. May God help us. Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia kwĩrekereria harĩ Jesu, tondũ Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokio nĩwe. Nowe ũngĩgarũra ngoro citũ cihanane na ngoro ya Ngai. Hatirĩ handũ hangĩ ngoro yaku ĩngĩgarũrũkĩra. Ona ũngĩkorwo wĩ mũtana ta Kornelio, ngoro yaku ndĩngĩgarũrũka. No tũngĩneana harĩ Jesu, nĩo ĩkũgarũra ngoro iria nyũmũ. Na nĩkĩo athuri a PCMF hĩndĩ ĩrĩa mwakomissionwo, ndikana nĩ mwaigua ciugo iria itũmĩrĩtwo nĩ gũtũmwo mwatũmwo. Thiĩi mũkahunjĩria andũ arĩa angĩ. Thiĩi mũtũre mĩtũrĩre ya kũgocithia Ngai. Thiĩi mũkonanie ũtheri wa Mwathani Jesu Kristo. Ona ithuothe tũkaga gũkũ mũthenya wa Kiumia nĩgetha ngoro citũ ihananio na ngoro ya Ngai, na rĩrĩa twahananio Ngai agatwĩra thiĩi mũkahunjĩria andũ arĩa angĩ ũhoro mwega. May we be the agents of change. Nĩgetha ngoro citũ ciahananio na ngoro ya Ngai, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũranie hamwe na ithuĩ, tuone mĩciĩ ĩkĩgarũrũka, tuone matũũra makĩgarũrũka, tuone makanitha makĩgarũrũka, ona Ngai atuĩke wa kũgocwo. Ngai tũhoe. Tũrathime Mwathani rĩu na ũndũ wa gũtũhe Roho waku mũtheru.
ithuĩ Ngai twĩciragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroneka ta tũrĩega, ta rĩrĩa tũraigua wega nĩ ũndũ witũ, when we feel good about ourselves, tarĩ hĩndĩ ĩyo we ũkenaga. No nĩ thengio nĩ gũtũririkania Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kwĩyambararia nĩrĩo ngoro citũ ikũraihagĩrĩria. We want to repent before you, Lord. Forgive us. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire Samueli ta ikara, eciragia nĩ wega areka. And yet it was detestable before you. Tũrekere Ngai kũrĩa ũngĩkora tuoete handũ-inĩ haku, kũrĩa ũngĩkora twĩyendete, kũrĩa ũngĩkora twĩna ũgũta, na makĩria mehia maitũ mothe twamaiga mbere yaku Ngai. Nĩ tũkwĩhĩtie. We are sinners before you, Lord. We have failed. Nĩ tũkwĩhĩtie tũgĩciria, tũkĩaria, tũgĩka, tũgĩthugunda, tũtũraga mehia-inĩ, andũ arĩa tũikaranagia nao nĩ ehia, ona gũciarwo twaciarĩirwo mehia-inĩ. No nĩ thengio Ngai, tondũ ngoro yaku Ngai ĩtwĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na nĩ ngũmũhe ũhurũko. Oyai icoki rĩakwa tondũ ndĩ mũhoreri na ndĩ mũhũthũ wa ngoro. Ĩyo ngoro yaku Ngai nĩyo twĩrirĩirie, ngoro ĩrĩa ĩrekagĩra. Tũgarũre mĩtũrĩre itũ Mwathani, na nĩgetha twĩriragĩrie maũndũ marĩa ma ũthingu, tũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia mbere yaku ona mbere ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũhe ũhoro ũcio Ngai wa kũgĩa na kĩo gĩa kũmenya atĩ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na maũndũ mothe twĩkaga tondũ waku. Mwathani mwega, tũgũka mbere yaku Ngai tũkĩhoya twĩnyihĩtie, tũhe ngoro ya kwĩrira, tũtikahithage mehia maitũ mbere yaku. We want to come before you tũrĩ njaga. One ũcong'i witũ Mwathani, one wĩhia witũ. Forgive us. Forgive us, O Lord. Na tũkũrekerwo, tũtiroka mbere yaku kuga twĩ sorry. Tũroka mbere yaku tũkĩhoya kũgarũrwo Ngai. Tũgarũre. Andũ arĩa ũngĩkora haha Mwathani mohetwo nĩ mĩnyororo ya mehia, o ma mĩthemba yothe marĩa moĩkaine ona marĩa ma hitho, mĩtuange thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Ngoro iria ũngĩkora ciĩ nyũmũ ciregete gwĩtĩkia, ciororohie Mwathani nĩgetha twĩtĩkie. Ngoro iria ingĩkorwo ciũmagarĩte ikarega kũrekanĩra, ona ikarega kwenda, tũkwenda ngoro ta yaku Ngai, atĩ we wendire kĩrĩndĩ ona kĩhĩtie o nginya ũkĩruta Jesũ. Create in us, tũmbĩre ngoro ya gũgwĩtigĩra Jehova, tũmbĩre ngoro thuthĩku, na nĩgetha ngoro citũ ihanane nawe. Na rĩrĩa watwĩta-rĩ, wagarũra ngoro citũ-rĩ, tũtũme Ngai nĩgetha tũgete andũ angĩ. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku kĩgarũre, na nĩgetha ngoro citũ cihanane na ngoro yaku, na nĩgetha o ta ũguo Daudi eragwo atĩ thutha wa matukũ ma Daudi ma gũtungatĩra andũ ao maigana, akĩhurũka ngoro yake ĩrĩ thĩinĩ waku. Ona ithuĩ nĩguo tũkũhoya, reke matukũ maitũ mothe tũtũre thĩinĩ waku, ona hĩndĩ itũ ya kũhurũka yakinya tũkahurũka twĩ thĩinĩ waku. Kiugo gĩaku kĩroke gĩa handũ ngoro-inĩ citũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Gocai Mwathani andũ othe maigue. Gocai Mwathani. Thank you mchungaji. Ciugo nĩ ciatwĩra atĩ Ngai nĩendete ngoro iria na mũndũ o wothe mũthingu wĩnyihagia ona mũtana. Thank you and may God bless you. Tukiure ciugo roho na mchungaji roe. Ma nĩ mahinda ma mahothi. Deacons, let's take our position. Deacons. Okothe gotire handũ wa gũikara, na gotire handũ ingĩhurũka, nĩ
Igutora de hoke territory agai Nano magerera watho wake Todo neguo mwega Nanige mutheru Na thutha ngacoka kũhurũka Indikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha Tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo Na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene Marĩa ngaheo ndakinya igũrũ Ibare no nĩ nene na ningĩ rĩ hinya No nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria Ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria Ũtithĩtio nĩ Roho Mũtheru Ĩgũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua Ndĩna hinya wa Roho Mũtheru Kĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo Hamwe na arĩa mamumaga thutha Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara Njoke njoe gako kaũthingu Njoke njoe ngwĩrĩa ene ya wĩtĩkio Nĩguo hũrane na mũcuka Nĩgũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya Tondũ matikahotwo mbara-inĩ Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma Ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo Indikagarũrũka kana njoke na thutha Tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo Na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene Marĩa ngaheo ndakinya igũrũ Ibare no nĩ nene na ningĩ hinya Na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria Ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria Ũtithĩtio nĩ Roho Mũtheru Ĩgũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua Ĩna hinya wa Roho Mũtheru Kĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo Hamwe na arĩa mamumaga thutha Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara Njoke njoe gako kaũthingu Njoke njoe ngwĩrĩa ene ya wĩtĩkio Nĩguo hũrane na mũcukani Nĩgũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya Tondũ matikahotwo mbara-inĩ Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma Ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo Indikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha Tondũ nĩndĩrĩgĩrĩire muoyo Mũndũ wĩna tithe, mũndũ wĩna tithe yake akuhĩrĩrie kana thanksgiving or any special offering Na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ
kirĩrĩria otithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani twoka mbere-inĩ yaku mĩaraho ya ũmũthĩ twĩna gũtĩĩka kũnene na makĩria kwĩnyihia kũingĩ atĩ nĩ wonaga kwagĩrĩire tũke mbere-inĩ yaku na indo imwe cia indo iria ũtũhete nĩgetha wĩra wa kũhunjia injiri ya Kristo ũthiĩ na mbere na kũrutwo ona mawĩra mangĩ marĩa maingĩ ũkoragwo wĩtĩire kanitha gũkũ parish-inĩ ona nja ya parish ĩno ona kũndũ kũngĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtua aruti wĩra hamwe nawe. Nĩkĩo tũkũrutagĩra mĩhothi to nĩgetha wĩra waku ũrutwo no nĩgetha tũkũgocithie as an act of worship. Twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi ĩrĩa twaruta tũgĩkũhoya Ngai ũmĩamũkĩre na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ na ningĩ wĩtĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩaku kũrĩ o ũmwe witũ. Twaruta indo citaringaine, amwe maruta nyingĩ, amwe maruta nini, amwe maruta na ngoro ngenu, ona angĩ maruta mena ngoro nyinamu tondũ matirĩ. We ask that your blessing kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩre o mũndũ kũringana na kũbatara gwake na makĩria kũringana na ũtana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Mbere-inĩ itũ kwĩna andũ manyitĩte mĩhothi yao ya icunjĩ cia 10 ona ngatho na maũndũ mangĩ moĩ ũrĩa marerana nawe ngoro-inĩ ciao. Thuthuria ngoro cia andũ aya Mwathani na ũrekererie kĩrathimo gĩaku ti kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 no kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 100 ona 100 tondũ kiugo gĩaku kiugĩte rĩrĩa tũkarehe icunjĩ cia 10 gwaku ũkahingũra mĩrango na matirisha ona ũkũme memenyi na indo iria ciothe ihurunjaga ũtonga. Rekereria kĩrathimo gĩaku kũrĩo no kĩrekereria kĩrathimo gĩaku kũrĩo Ngai-rĩ. Iguatha ũrekererie igũrũ wa ũmwe witũ ũraigua mahoya maya. Mwathani mwega kwĩna andũ megũkũ matoĩ megũthiĩ kũhe ciana ciao kĩ, matiũĩ megũthiĩ kũrĩa kĩ, matiũĩ kwao kũrĩhwo nyũmba atĩa, ona matiũĩ ũrĩa marũni mao mekũrĩhĩka, ona matiũĩ ciana ciao igũthoma atĩa, ona matiũĩ ndawa cia thaa icio ingĩ mekũruta kũ. We ask that Father, cemania na mabataro ma andũ aya othe tondũ Ngai wĩ gĩtonga na no ũhote maũndũ mothe. No gĩcemania na mabataro maitũ ma kĩmbeca, cemania na mabataro ma ngoro citũ Mwathani. Nĩ kũrĩ families ikuĩrĩirwo nĩ endwa ao na tũthomaga nao na nĩ twaigua tũkĩanĩrĩrwo ũhoro wa family ya Rachel. Remember them, O Lord, and comfort them. Angĩ nĩ thayũ matarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, maririkane. Angĩ nĩ kũrwara marĩ arwaru, maririkane Ngai. Igongona rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩrĩo rĩtwaragĩrĩria na ithuĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩna magongona mangĩ. Reke kũhĩtũkĩra Jesu Kristo wĩtĩkĩre gũtũrekereria irathimo ciaku. Gĩtũrathime twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwega. Twambararie twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Nona no tũheagwo hinya mwerũ. The choir ndĩraheo hinya mwerũ. Ici nĩ gowns cia choir. Ngai aramarathimire na njĩra ciake cia magegania maratuma another set of gowns. Rĩu mwĩna cigana? Mwĩna 2 na nĩ njũĩ mwĩna gakuo kangĩ handũ kanyu ga smart no tũkwenda gũkona in future. Koguo nĩ ngũhoya elders mwĩtĩkĩre gũka. Hingũra ithandũkũ rĩrĩ Mwangi. Patron wanyu no mũnengere yo. Hingũra ithandũkũ rĩrĩ. Ithandũkũ rĩtira gũtirĩ kĩndũ cigo nguo. Ka ithandũkũ rĩrĩ yake Mwangi. Nguo cigagwo ngunia kana ithandũkũ. Kwaya simameni hapa mbele.
negera elders gowns icio murenda elders ya Karati na marute wĩra ũcio elders hapa kujeni wazee wa kanisa nyinyi mmeamuru nyinyi wote kujeni hapa tuamure pamoja just hold a peace elders ninyi tuociothe nĩcigana ciramũrwo ciothe manengere ona igĩrĩ visiting elders nĩ mokire kahĩndwe haha ĩni we ndũrĩ visiting rĩu nĩ ũguo atĩ nyĩmbo ciao ciĩ YouTube-inĩ mararutire volume ĩngĩ elders cikeni mbilimili sawa gunia ndiramurwo githandũkũ nĩ kĩramũrwo gunia tutikwamũra rekei tũrũgame ithuothe tũhoe twamũre indo ici na twamũkĩre kĩrathimo Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho atĩ wĩinagĩrwo nĩ araika akerubi na serafi ciũmbe iria cia magegania tũthomaga kiugo-inĩ gĩaku ithuĩ tũrĩa andũ atĩ nĩ ũkenagio nĩ nyĩmbo citũ na tũmĩgambo twitũ nyoni iria cinaga wega mũno nĩwe cinagĩra no ũkenagio nĩ kũinĩrwo nĩ mĩgambo itũ tũkamĩbatithagia tũkamĩta bass tũkamĩta tenor soprano alto na ĩrĩa ĩngĩ na tũgĩkũinĩra ũgatũrathima ũgatũhe indo njega cia gũtũma wĩini witũ wagĩrĩre na rĩu nĩ ũtuongereire uniform na ĩno tũmĩkĩraga nĩgetha ũgemu wothe ndũkoneke ũrĩ witũ ithuĩ tũkagwo ho we ũkonekana nĩkĩo twaga gũka na nguo citũ ona irĩ thaka mũno twakĩhoya Ngai atĩ indo icio ũratũheire ũtũrathimĩre na ũtwamũrĩre cio na nĩgetha rĩrĩa twekĩra nguo ici cigatuĩka cia gũkũrehera ũgoci cigatũririkania kwĩyaũra ithuĩ nĩgetha rwĩmbo rwitũ rũtuĩke rũgoco rwaku rũtuĩke igongona rĩrĩ muoyo rĩa gũkũhakĩra twakĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngatho na tũkahoya atĩ wamũranie nguo ici na iria twĩkĩraga cia kwĩgocithia tũririkanage atĩ ici twaciĩkĩra nĩcio goci wa rĩtwa rĩaku twaciĩkĩra ngoro citũ ũgacihumba riri mwerũ tũgakũinĩra na ruo rwĩmbo rwitũ rũgagũkinyĩra ũgatũikũrũkĩria kĩrathimo na rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩheanĩtwo rĩ twarĩrathimithia na kũrĩ we atĩ haha nĩho kwaya ĩrĩigaga indo ciao ndũkanareke tũige indo citarĩ cia ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ rĩtikanarehe mbara tũkĩũria nũ ũkoragwo na cabi na nũ ũtakoragwo nacio twahoya atĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩrotuĩka a source of blessing and a source of joy to the choir and to the church of Christ tukidedicate nguo cia choir na ithandũkũ rĩao we dedicate the choir to you once again renew them O God na nĩgetha makwĩyamũrĩre rĩngĩ ona aini othe arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ arĩa tũĩ iheo ciao na arĩa tũtarĩ tũramenya mamũre no marahũre rĩngĩ na ithuothe ta kanitha nĩ twakwĩyamũrĩra tũrotuĩka ciĩga cia ũgoci wa rĩtwa rĩaku na rĩu indo ici twaciamũranĩra na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani aromũrathima Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũre amwendete Ngai ũcio arorathima ngoro cianyu nĩgetha ihanane na ngoro yake Mwathani arorathima mĩciĩ yanyu na arĩa othe mũtũranagia nao arorathima mawĩra manyu marĩa mwĩnogagia namo nĩgetha muonage umithio na kĩrathimo na inyuĩ mũthomaga Ngai arorathima gĩthomo kĩanyu kĩrathimo kĩa Ngai tondũ gĩtirĩ kĩeha kĩromweheranĩria na ngũĩ kĩromweheranĩria na mbara Mwathani aromwehereria mĩrimũ na ndwari aromwehereria ũkĩa na thĩna kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũma mũtongio ngoro-inĩ cianyu na maũndũ ma kĩroho onamo maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa magocithagia Ngai
kirathimo kiu kia Ngai kirogea na inywe kirothie na inywe na kirotura na inywe kuma riu nginya tene ona tene. Amen. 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 Thank you. Thank you. Asante sana. Twakinya muthia wa kigongona kia mahinda mamo. Na tuli arathime tutire arathime. Tutire arathime. Ni ngumutongoragia Kibaki Robert, nimeokoka, Yesu ndi Bwana. Twi ndugu nake. Najua anaokoaga. Leo tugucokia buku thĩinĩ wa verse 3 na rwĩmbo 308 iria njerũ na 240 iria ngũrũ. Tumaini district mura request mutigwo. PSMF inywe mwarutiro magongona na inywe mura request mutigwo, please. Thank you. Turugamei. Wihoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ kanja ona wona thĩna tiga guoya tondũ wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto ciaku ainya rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega atĩ nĩwĩtĩkĩrĩtio ũmenyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ ainya arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ acio maraya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ ainya hingo ciothe marũmagĩrĩra mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbaraya nawe mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ wĩra ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nawe nũkira na ngoro menya wega ainya meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa acio mendaga gũtiga waga muoyo ainya na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke twĩ nawe cũthĩrĩria Jesũ wenda witũ ũcio rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna tondũ nĩatũririe magerio na thĩna ĩgua tũgakinya igũrũ gwake aiya arĩa maragirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ erwo matirĩ na thũgũ wa ithe witũ kũrĩa wetereirwo no mwaki-inĩ nawe cũthĩrĩria Jesũ wendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna Jesũ nĩatwaririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa aiya arĩa maragirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ erwo matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania ũnyendete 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 wĩ wa magegania ũnyendete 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 wĩ wa magegania ũnyendete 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 wĩ wa magegania ũnyendete
wendete wĩ wa magegania wakwĩ